Ceceni ya Inoro TV. Good morning, Kamau. Kamau is good. Yes. How about Njoroge? Njoroge ako sawa. Ehe. Anashukuru Mungu. Niguo niguo. Eh, Tukagwa God is good all the time. and all the time. Eh, Mungu, God is good. Ambia ũrĩa ũreka basi. God is good All the time. all the time. God is good. Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Tukiarĩria andũ arĩa matũthikagĩrĩria rĩ, Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Haya. Ndigagwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ either meciria-inĩ mũtwe wake kana rũrĩmĩ Eh. akaria ruga ĩngĩ Eh, we ũgakorwo ndũramĩigua nawe nĩarahota kũmĩaria eh, Eh? Ta rĩu tuge mũndũ ta ta rĩu ngĩthiĩ bũrũri tuge ta wa Nigeria, Yes. nĩ ũkora gwĩ kabira nyingĩ mũno mararia ruga cia na kũu Yes. na we nawe gũkũ, eh? Eh, No mũndũ no arie ruga na ndũraigua. Yes. No nĩ mũndũ. Ĩni. Na ũngĩ nĩ araigua ruga ĩyo. Nĩ tondũ njiguaga hĩndĩ ĩrĩa andũ mendire gwaka kĩnyamũ makinye kwĩ Ngai rĩ, makaga kĩnyamũ gĩtagwo Babeli, kĩnyamũ gĩakĩtwo atĩ andũ makinye kwĩ Ngai mone kũrĩa Ngai aikaraga rĩ, Ngai amaheire thiomi tofauti nĩgetha marũe wenyewe kwa wenyewe. Kwa wenyewe. Nginya Mahũrane kwĩ igũrũ. Tondũ mendaga kũmũkora. Ta rĩu korwo twaragia rũthiomi rũmwe thĩ yothe rĩ, yani tũgakona tũrĩ amwe kila kĩndũ, tũngĩikaraga atĩa? Ko no kũngĩrĩ ona maũndũ mangĩ maratũtigithũkania. To ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta mabũrũri ma tuge ta Syria rĩ, Syria maragia rũthiomi rũmwe. Bũrũri mũgima. Ĩni akĩrĩ Arabu, kĩrĩ by the Arabs, way eh. anga ona Cumarĩ. Ĩĩ, kana Somalia. Eh. Okay, Somalia no kiuga nĩ gũkĩrĩ kĩa nĩ kũrĩ matukanĩte ya kuma Ethiopia maragia kĩa Amharic, nĩ kũrĩ Oromo mokĩte kuo, but either way ũngĩtuĩria nĩ marĩ common language. Na common language ĩyo rĩ, ndĩtũmaga mage haro. Rĩu koguo ti rũthiomi rũtũmaga andũ manyitane. Aca. Rĩu tũngĩrĩria othe gĩthũngũ no ũrĩkora he kaũndũ karatũtigithũkania kangĩ. Tũthiaga kanitha kũ, tũrĩ a kĩama kĩrĩkũ, tũcapotaga timu ĩrĩkũ. You see, Oh. andũ nĩ mathiaga makerigĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nigeria nĩ ĩrĩ states. Tiga maragia gĩthũngũ. Andũ a rũgongo, a kĩanda, a irathĩro, ithũĩro. Aha. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Angola ũgakora maragia gĩ-Portuguese, no nĩ ũgũkora rĩngĩ andũ a western, eastern ũguo nĩ maracindana. Andũ a kũũmũ. Ũgakora nginya andũ kuraga. Ĩĩ, nĩ ũgakora andũ amwe maraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ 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 a kũna. Ona ũngĩthiĩ estate, an estate where people live with a common interest ya kĩndũ ta tuge tũkũmĩta rĩrĩ, tũmĩte atĩ nĩ control development, no ũkora kũrĩ andũ kũ gatagatĩ ka kũu mũrĩ maraiga ithuĩ Tũkoragwo arĩa mekaga na nona ithuĩ- mũkĩte inyuothe with a common goal. Nĩguo. Kanitha ũthiaga ũgakora mũrathoma kanitha ĩmwe no kwĩna gĩkundi kĩreiga atĩ ithuĩ. Haya, ũndũ ũngĩ ũngĩkuonia ti rũthiomi rũtũmaga andũ manyitanĩre, ta rĩu twaragia Gĩkũyũ, nĩ ũkoraga ithuĩ Agĩkũyũ a Mũrang'a, A inyuĩ a Kĩambu, a Nyĩrĩ, a Kĩrĩnyaga. Yes. Oh. Na mũraria rũthiomi rũrũ. Rũmwe. So I think ũndũ ũcio wa ningĩ gũtigana rĩ na gũkorwo mũtarĩ kĩndũ kĩmwe, mũtarĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe rĩ, still no strength ĩngĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Well answered. No ũtuĩke guest wakwa mũthenya ũmwe. Asante sana. Thengiũ mũno na nĩ ndakũgeithia mũno. Wĩ ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Yes. Kĩanda gitũ gwĩ thayũ. Na ithuĩ rũgongo rwitũ ndiĩ ngwĩraga tũkorwo tũkuhĩrĩirie gavana wa Matangi. Ĩĩ, inyuĩ ndĩ mũikara rũgongo. Eh, Ithuĩ tũrĩ a nĩ tuonaga kĩanda. ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, no mũndũ wa kĩanda kaĩ nĩwe ũkinyagĩrwo nĩ maũndũ mothe ĩ. Ta rĩu nona rũgongo rũtarĩ maĩ makorwo me kĩanda. Nĩguo ndĩramakire atĩrĩrĩ, inyuĩ ithuĩ tũkĩgũra pressure pump ya kwambatia maĩ rũgongo, Ithuĩ tũtigũraga. inyuĩ mũkaga Nĩmo metwaraga. Aya, thaa ici ndũkĩrĩ o kuo? Ĩĩ, ndĩ okuo wega na andũ akwa. Ngwĩciria onawe taguo. Ona ithuĩ tũrĩ o wega. Nĩguo ndakena gũkuona rũcinĩ. Na kĩhang'ova kĩa Valentine nĩ gĩthiru. Rĩu ningĩ nĩ kwanjia kũ-focus. Rĩu nĩ wĩra. Ĩĩ, rĩu nĩ gũ-focus na na wĩra. Ngai atũteithie, ũmũthĩ harĩ niĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. I'll be signing a huge deal today. Yes, worth billions. Worth billions, eh? Nĩwaigua Mũisiraeli. Reke nyambe ngwendere maũndũ mega tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, Neighbor waku angĩtonga rĩ, Nĩguo. mũhũrĩre rũhĩ, Ĩĩ. tondũ rũciũ nĩwe. Ĩĩ. Rĩu ingĩigua nĩ wa caina deal njega rĩ, Ĩĩ. nĩ njũĩ ndingĩaga tũmarambũca tũrĩgũaga. Ĩĩ. Ndĩrĩũkaga ũkanjĩra atĩrĩrĩ, na nyuma na ngiri hana ndatigia kĩndũ ĩ. Nĩguo, ĩĩ. Ke gaka ũikie mũhuko. Icio ndeto reke kinye hau. Good. Tondũ Gacerwa wa Plus nĩ ndamwĩrire anjethere zero mileage. How Ĩ, na is maratathi. Ĩĩ. Itĩ itirĩ ũtũire ta iria naironi. Zero mileage. Haya, good. Haya, How tũkĩingĩre. Israeli hackers meddled in elections. Ĩyo nĩ Daily Nation. The Standard revealed how Israeli hackers hit Ruto's team. Ndeto ici ciroiga atĩa? Nĩ kũrĩ andũ metagwo hackers. Hackers nĩ a ũngĩtua gũtarĩria? Hackers nĩ andũ arĩa maingĩraga kwa mũndũ matekũringaringa mũrango. Nĩ ta ici. Nĩ mĩkora. Nĩ mĩici. Kĩrĩa ĩkaga rĩu, mĩkora ĩno ndĩingĩraga ĩ mzima mzima, ĩingĩraga ĩ kĩmĩtambo, virtually. Mĩici ĩno ya kuma Isiraeli rĩ, nĩ yahotire gũtonya accounts cia andũ erĩ atari a President William Ruto kana me hakuhĩ mũno na William Ruto, makĩhota gũtonya email-inĩ ciao, makĩhota gũtonya thĩinĩ wa nenda-inĩ ciao ici cia Cia ũkinyanĩria. Cia ũkinyanĩria, na makĩhota gwĩtua tarĩ o acio. Nĩgetha mahũthĩrwo gũ spread propaganda na kũ gather information. Imagine, ũhoro ũcio nĩ ũrahithũririo, ndeto icio rĩu nĩ menyeku, Njoroge. Koguo rĩ, ti andũ a Ruto marĩ na thĩna. Aca. Nĩ andũ makamahũthĩra a kuma Israel nĩgetha mamenye andũ a Ruto arabanga atĩa na timu yake ĩrabanga Na atĩa. andũ acio erĩ nĩ Davis Chirchir, ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra a President Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president, na mũndũ wĩtagwo Dennis Itumbe. Ta rĩu Dennis Itumbe nĩ aratarĩria akaiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtambo wake wa Telegram, na ndamĩhũthagĩra, nĩ wahũthagĩrwo gũ spread propaganda na disinformation. Imagine. Nĩgetha andũ aya magathe information, mamenye kũrabangwo atĩa. Azimio nao nĩkĩ meka? Nĩ maroire rũthanju. Rwa kũhũra ũ? Rwa aregenyũki. Aya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũtongoria wa Senate kũrĩa bunge-inĩ marĩ gĩtio minority. Senator arĩa manyitaga Baba mbaru nĩ maracemanĩtie na Baba mũthenya wa ira kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Panafric. Ti hanene, nĩ haha kĩanda. Macemania, marakĩaria, macoka mararuta ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraigire atĩ Raila Odinga nĩ acenjia ũrũgamĩrĩri wa minority kana wa Senate. Na ndĩrona senator wa Kilifi gwĩtwo Stewart Matzayo, nĩguo? Stewart Matzayo, eh? Nĩwe ũgũtuĩka minority k no, nĩ aranenehirio. Oh. Haya, na mũndũ ũgwĩtwo Ledama Olekina. Aratuo minority chief whip. Anga deputy. Ĩĩ, tũkũrora ndonire baba akĩanĩrĩra maũndũ mau. Haya, na kuo muciĩ kwa Matiang'i nĩ gwatonywo ira. Police storm Matiang'i's City home. Nĩkĩ maragĩrĩte borithi? Marenda mũkwa wa video cia CCTV nigetha mathi magacithũrime wega, mone ũguo kwĩragwo atĩ nĩ gwathiĩtwo nĩ borithi rĩ, kana nĩguo kana tiguo, na nĩ borithi arĩkũ acio akuma kũ, a rũhonge rũrĩkũ macerete mũciĩ kwa Matiang'i rĩrĩa kwĩragwo. Na haha nĩ hekũhiũha, Njoroge, kũngĩkorwo gũtirĩ andũ mathiĩte kuo ta borithi. Tondũ gwatuĩkire Mũndũ ũrĩa gũtirĩ. waheanire, sorry, mũndũ ũrĩa waheanire ndeto icio akiuga atĩ kwa Matiang'i nĩ gwathiĩtwo nĩ borithi, video cingĩcoka cionanie contrary ĩ atĩ tiguo, mũndũ ũcio nĩ egũgĩũka agĩtũhe ũhoro. Tondũ kũu nĩ kũigĩrĩra, nĩ gũthũkĩria rĩtwa rĩa borithi. Na kũrehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri. Oh, ĩyo kwanja nĩ njũru. Ĩni. Ĩyo Nĩkĩo nĩ kĩndũ kĩngĩkũrehera thĩna. Ĩ, kũhenania. Spreading ya icio ciĩtagwo false rumors. information with an intent to cause national disturbance. With an No ũtuĩke jaji kana Haiya. prosecutor. Ndĩ ndigwĩcirĩtie atĩrĩrĩ, no thitangirwo atĩrĩrĩ, ũraigaga ũguo wĩna intention ya gũtũma kwaga bũrũri ũgagae. Ĩni, kũrehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu koguo mũndũ wothe waheanire ndeto icio atĩ kwa Matiang'i nĩ gwathiĩtwo nĩ borithi na nĩ maheni, na nĩ maheni, wona kwamenyekana atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio, nĩ akũgĩrwo Haiya. akaheane ũhoro. Haiya. Niĩ ngũthiĩ Embu ũmũthĩ tondũ twĩna Mheshimiwa Pamela Njoki, nĩwe umanĩre wa kaunti ya Embu, ithaa rĩa 1:00 nginya 2:00. Andũ a Embu, ũmũthĩ mwĩna kanya ga kwaria na mheshimiwa wanyu, mũmũrie ciũria. Namba ya SMS nĩ 22488. Nawe mwena ũ? Na nĩ ngũkorwo na ndagĩtarĩ Hamis Kote mena mũthuri, na nĩ ngwenda wandĩke hau gwĩtwo Ernest Njũgũna Mbogo. Ernest. Ernest yandĩkagwo atĩa? Ernest. E R Ernest, ako nĩ Ernest Ernest. ndamenya. Ernest Mbogo. Njũgũna Mbogo. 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 Bogo. Bogo. Bogo nĩwe nĩ Ernest Mbogo. Nĩwe kana ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Hamisi Kote. Hamisi Kote rĩ athondekanaga na njĩra itiganĩte. Nĩ egũtũtarĩria njĩra ciake cia gũthondeka andũ na ndekĩraga iratũ. Okaga magũrũ matheri. Na ũngĩthiĩ gwake thibitarĩ rĩ, ũkore andũ arĩa othe marutaga wĩra kũu rĩ, othe mathiaga magũrũ, mathiaga nyarĩrĩ. Nĩguo. Na ngathĩti cina ndeto ingĩ cia kuma Murang'a. Kũu Murang'a ĩ? Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nĩkĩ gwathiĩ? Tungo kũ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania. Ngwĩraga mwaka ũyũ wothe no wonire haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ. Maabitha a borithi nĩ mekĩte mũngũrũrio mũciĩ kwa ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i itũũra-inĩ rĩa Karen. Kũringana na wakiri Dansan Omari, borithi marabunjire mũciĩ kana marabunjire kĩhingo na kũingĩra mũciĩ kwa Matiang'i gũtakũmenyeka kĩrĩa marethaga. Matiang'i ndararĩ mũciĩ, mũngũrũrio ũcio ũgĩkĩka na kũratuĩka ũgĩtabanio nĩ maabitha acio arĩa mararĩ na ngari inya cia borithi na ingĩ inyanya citarĩ na marangi ma borithi. Thutha wa kũbunja mũciĩ ũcio, borithi nĩ maracokire mererekera ceceni-inĩ ya borithi ya Karen. Borithi nĩ makanĩte atĩ nĩ marageretie kũingĩra mũciĩ kwa Matiang'i ũtukũ, kana nĩ mageretie kũingĩra mũciĩ kwa Matiang'i ũtukũ wa mweri 8 na rũcinĩ rwa mweri 9 makĩgeria kũmũnyita. You see, the allegation is that there were no police officers here. And the police are trying up and down to exonerate the evidence that exists. They went to court in Milimani the first time. They were never given the order. Yesterday they were in Kiambu over the same miscellaneous application. They were not given the order. Today they were in Milimani clandestinely. They were not given the order because we were there, advocates for the CS. Do you have the court order with you? Maybe you can They just... were denied a court order to access. Out of frustration, they drive here in a military form, break the door without a court order, get inside, get into the bed, into the bedroom, get into the house of the CS, ransack into the house of the CS. I will not allow you to get in because of the privacy of the house of the CS. But all those doors are broken inside. Well, upside down. The DCI says he has a court order from the... There is no court. He should give the media the court order. The court order is not a document that you can say is a military document that cannot be available to anybody. So all when we came in with the team, we asked, give us the court order. Immediately we asked for the court order, they stopped what they were doing. And that's why they have run away. If they had the court order, they could have continued doing their job. The fact that once the lawyers came in, they took off and they don't have a court order. And for God's case, for this matter, I don't want to say that they were not police officers. I know quite a number by name. Also an opportunity to ask you, who are you and... Was the operation boss who refused to disclose his name. So we were told to talk the one in charge of the operation. We were not told the rank. We were not told his designation, neither his name. But the fact that police officers were here, the fact that I know myself, not less than 20 of them by name, I do confirm that they were police officers. Let them say they were not police officers. Citizen and all the other TV stations have captured them here. So the question we are asking, if there is indeed a court order, court orders are two. Access the CCTV, we don't have it. Break in. The order to break in, every lawyer, Even a Form 1, even a first year law student will tell you, if access is denied, the police goes back to court to seek for breaking order. So burden of proof to produce a particular order. And remember, I came and told them, every other time they do such things and they are arrested, it is me who defends them. The SSU, all the police officers know it is me who defends them when they execute illegal orders. Today, unless that order is presented to the whole world, this is an illegal breaking, this is an illegal entry, this is an illegal... cutting away of they have cutted so many things, we don't know what they have cutted. Okay. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩ akomithĩtie honge cia ũgitĩri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwagagia ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i. Odinga erĩte borithi maumĩre na kwanĩrĩra mahĩtia marĩa Matiang'i ekĩte ma gũtũma nyamario gĩkĩro kĩu. I think that the DPP should be waiting for the police to carry out investigations and then take evidence to the DPP, which then he should examine and see if this merits prosecution. But in a situation where the office of DPP is working again with the police in doing investigations, is actually untenable. But what we want to say is that we are actually going back to a police state as a country. I don't think that Fred Matiang'i need to be treated as a criminal in this country. Remember, they said that, oh, they are investigating, I don't know, a case of land in Baraka, but they are not reached a stage where they required Matiang'i to record a statement. That's what they said the other time. What is the urgency over this issue? Why should somebody who has been in charge of internal security in the country just up 6 months ago be seen as a very big criminal who should be prosecuted? This is actually persecution. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee arĩa maamũrirwo marĩ arũgamĩrĩri a ihinda kiumia gĩthiru nĩ kamĩtĩ ya kĩama nĩ mekinyĩtie obici-inĩ njerũ cia kĩama kĩu nĩ mwena wa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi na kuga rĩu nĩ mambĩtie wĩra. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu ũrĩa anyitĩrĩire kwa ihinda ũrĩa nowe mũmbunge wa Yala Kanini Kega. Amemba acio nĩ marutĩire mũkana amemba angĩ a kĩama kĩu kuonekana mĩcemanio-inĩ ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa magiritanĩtie na mathĩna mao mothe. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũmbunge wa Afrika ya Irathĩro Kanini Kega ũrĩa rĩu nowe mũrũgamĩrĩri wa ihinda ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee hamwe na kĩhĩri kĩa ambunge angĩ a kĩama kĩu mekinyĩtie wabici-inĩ njerũ cia kĩama kĩu mwena wa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi na kuga rĩu nĩ mambĩrĩirie wĩra. Rĩrĩ wabici icio ithamĩtio kuma mwena wa Pangani. One of the things that we will do as the team here is to make sure that we do a proper audit of all the activities before the elections, during the elections, and after the election. We look at all the financial transactions to make sure that they conform with the fiscal policy of our country. Abunge aya mwete wabici ici thikũ nini thutha wa kweheria Jeremia Kioni ta mwandĩki mũnene, Kagwe Gĩcohi ta mũigi wa kĩgĩna na David Murathe ta mũnini wa chairman wa kĩama, ikinya rĩrĩa rĩgereirio kamĩtĩ ya kĩama. And by Tuesday, we are happy to announce that we got a communication from the Registrar of Political Parties confirming that the meeting that we had in Nakuru was properly convened. Sisi tutashirikiana na serikali na tutashirikiana na rais. Na si kusema kwamba tumegura Jubilee, hatuguru Jubilee. Kama iko kitu tunafanya, tunataka kutia Jubilee nguvu ili chama chetu kisimame kikiwa chama cha Jubilee. Kĩama gĩkĩ kĩrĩa mũtongoria wakĩo nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta rĩu kũgerera atongoria aya nĩ kĩhete mũkana amemba a Jubilee arĩa mekuoneka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩrĩa marauga nĩyo kĩhumo kĩa mathĩna mao mothe. Led by the national officials and members of parliament to keep away from these mass meetings. These meetings that are being called all over, that have no agenda, national agenda. We are not party to those meetings as Jubilee. We only had one man called Kioni with the Sophias. With the new developments, I've become a target of many people with reasons best known to them. I just want to tell them I'm a fighter and I'm not afraid. And I want to say for the people who are being paid 2,500 to abuse Sabina, God bless you. Moigĩte gĩbarũa kĩa mbere kĩao nĩ kũrehe Kĩoni, Gĩcohi na Mũrathe mbere ya kamĩtĩ ya mĩtugo nĩguo gũtarĩria maũndũ marĩa maracukĩrwo namo. And make sure that we give those who are suspended fair treatment. We will be fair to them. We have already communicated to them, and I am hoping that in due course they will be able to appear before the organs of the party which are charged with that responsibility. Mateta ma Kĩoni atĩ ndanarũgamio kũringana na watho nĩ mateanĩirio nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama cia ũteti bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũkĩrĩ tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa mwena wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate. Macio kũmenyithia twacokeria, reke twambe tũikĩrie. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bandiri agire gukorwo akinyite mucii na niki atari arakinya. Tumia. We niki ureka guku? Haya we wimenyerere muno na ndakwira ndukagerie kunegena ona hanini. A gift for you. Really? That's it, date. Maua ni pro. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Ewe nĩ we 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina igana. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendi cũĩ. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nayo ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa mwena wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate na njĩra ya kũrutũrũra arĩa mathamĩirie wĩhokeku wao kũrĩ thirikari. Mũmbunge wa gũthukio Wanjirũ wa Chege na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũhiũria wa Mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri na Seneta wa Isiolo Fatma Dulo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa anini Senate nĩ matunyũkithĩtio iturwa ciao na rũcamio rũrũ rũrerĩkana rĩu rũkwerekererio me ũmemba-inĩ wa kamĩtĩ cia mbunge na Senate. Werũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thama ya kĩama kĩa Jubilee kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩtũmĩte ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ũhũndũke metha-inĩ kwarĩra werũ ũtongoria wa mwena wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate na njĩra ya gũcaria andũ erũ arĩa megũikarĩra iturwa iria ciraikarĩirwo nĩ ambunge a Jubilee. At our leadership in the Senate is now the leader, the minority leader is Honorable Stewart Mazayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui. And the whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. Arĩa matunyũkithĩtio iturwa ciao nĩ mũmbunge wa gũthukio wa Njirũ wa Chege ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri na seneta wa Isiolo Fatuma Dulo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate. Edwin Sifuna ambararĩtio kũihũria ithenya rĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa anini kũihũria ithenya rĩrĩa rĩrarĩ rĩa Seneta Ledama Olekina. So I've asked our team to continue to represent Azimio effectively in the House. Azimio stands for the defense of the people of Kenya. Atongoria a Azimio manyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya kũng'ethanĩra na thirikari ĩgũbatara mbatuni ĩna wĩhokeku wa mwanya makĩria rĩu yerekeirio kũng'ethanĩra na wamũrani wa komishona a IEBC. Akĩoya mũthĩgi ta mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya na akĩanĩrĩra atĩ nĩakahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027. Eugene Wamalwa anyitĩte mbaru mĩario ya Odinga ya atĩ matigwĩtĩkĩra wamũrani wa komishona na njĩra ĩtegũkuruhania mĩahũ yothe ya ũteti. The issue of IEBC is so sensitive that the Kenya Kwanza regime cannot handle it alone. We have protested and we have seen them move ahead full speed with the formation of the panel. One of the things that we must focus on is that no elections without the reforming and the appointing of an electoral commission that is acceptable to all the political parties and more to the people of Kenya. And doesn't matter how many times Mr. Ruto shouts, how many times he prays, the prayer is not going to help him to get away with theft of elections. Kiumia twerekeire mũtongoria wa Azimio la Umoja ugĩte atĩ mwahũ ũyũ wa ũteti nĩ ũgatabania mahoya ta marĩa maratwarithio na mbere nĩ thirikari ĩndĩ mao magatabanio nja wa wabici nene cia komishoni ya ithurano na mĩhaka. No wikendi ya kiumia gĩkĩ mĩcemanio ya kũng'ethanĩra na thirikari anyitĩrĩire atĩ ĩgakorwo Nyanza Jumaa mwena wa Gĩthii na Kiumia mũciĩ-inĩ wa Kisumu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ. Njirũ Mkombozi geithĩka wĩ harĩa Nice Digital, Inspector Kimiti wĩ kũrĩa Kĩrũgũya, geithĩka mũno Inspector Kimiti. Haya, mũndũ ũgĩtwo Njeri wa Uji ndũkegeithĩkĩre o hau, Njeri Mama Tafi geithĩkĩra hau, Gregory Mũciri wĩ Ahadi ona ndona nĩ wandĩkĩte ndũmĩrĩri Njoka ya Gĩthũngũri Dairies geithĩka mũno. Mũndũ ũgĩtwo Mwĩcĩgĩ Mwĩcĩgĩ geithĩka mũno wĩ harĩa Kĩũrora, njĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ tũmwĩta family ya Joseph Kimani nĩ mũtigĩtwo nĩ maitũ wanyu ũgwĩtwo Gladys Wanja wa Njũgũna, andũ aingĩ mamũĩ wa Kamano, thutha wa ndwari ya ihinda iraya na thibitarĩ-inĩ, ararĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa Ng'othi Mission, na mũramũhurukia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Karau, hakuhĩ na cukuru wa Magomano, na arohurũka ũhoro. Pole sana Family ĩyo ya Joseph Kimani na ndũmĩrĩri ĩno ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwĩcĩgi. Mwĩcĩgi, geithĩka mũno, asante sana. Haya, mũndũ ũngĩ arakajĩra good morning. Ũyũ nĩ Waburanjo wa Kĩrere, geithĩka mũno Waburanjo wa Kĩrere. Andũ a Kĩrere, geithĩkai inyuothe. Kĩrere nĩ ndonaga barabara kau ga Kĩrere, ona ũngĩambĩrĩria harĩa rũgongo hetagwo Heho, wanjĩrĩrie kwa mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Rũmatirio, kwao mũciĩ nĩ hau hetagwo Heho, ũthiĩ na bara ĩyo nginya harĩa Kagera kana hau hothe nĩ ũkuona, ũgeithanie barabara ĩyo yothe nginya Mũthithi, kũu guothe. Salimikeni sana sana sana. Mũndũ ũgwĩtwo Tony wa ithe wa Karo, mũthuri mũgĩkũyũ kuma kũrĩa Kĩibabu, geithĩka mũno, ũngeithirie Akristiano othe na athuri a CMA a kanitha wa Holy Family kũu mwena ũcio wa Kĩibabu. Mũndũ ũngĩ aranjĩra ngeithia, nĩ ngũmũgeithia, ndikũrega gũkũgeithia wĩ karabiceni-inĩ, geithĩka mũno, wĩtagwo Waburanjo wa Kĩrere, asante sana, ndakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ wĩtwo Kĩarie wa Nĩga, geithĩka mũno, nawe nĩ ndakuona, ndigũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha Kamau ahutie andũ erĩ, coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ona ngwanjia na my sister Shiro wa Mĩharatĩ, nĩ atũgeithia rũcinĩ na ndarĩ na ũru. Gĩtau Better Best arauga aranjĩra ngũgeithie mũno na akoria kaĩ kĩama kĩa Jubilee kũrathiĩ atĩa kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ ndona nĩ Justin Kenyua, aratwĩrorera arĩ kũrĩa Machakos town na akauga all the best, na thengiũ mũno Justin Kenyua kuma kũrĩa Machakos. Mbũrũ Matigari rĩ nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, na Mbũrũ Matigari geithĩka rũcinĩ na Saturday Njoroge, by the way. Mbũrũ Matigari. Tũgathiĩ kũrĩa Honi Resort Juma ĩno. Kwĩna mbũri cia ngogoyo Saturday no. Saturday no, mbũri cio tana. Just come, come hungry, come thirsty. Come hungry, come thirsty. Yeah, everything will be taken. Saturday. Saturday. Mũkanjia cika tukanjia, oh, tukanjia midday. Midday. Thaa 6 all the way to mathaa marĩa ũkaigua wanoga. Late, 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 late. Kũrĩa Honi Resort, ngogoyo ya Rware, ngurubu ya WhatsApp ya andũ arĩa mendete ngogoyo kũrĩa Nyĩrĩ, nĩo maharĩirie ũhoro ũcio na makanjĩta na mageta karwĩmbo, mageta DJ Smiles, mageta aini, tũrĩanĩre hamwe nao mũthenya wa Juma Nĩguo, nĩguo. kũrĩa Honi Resort, eh? So, in essence you are inviting me officially. Nĩ ndakũ invite officially. Na ndĩrenda tũgakũra Nairobi na mbathi ĩmwe tũrĩ hamwe. Nĩ njethete mbathi ici ciĩtagwo cia Richmond, yeah, ĩrĩa ĩgakua andũ akwa a ngogoyo. Good. Na no yongererwo na yongererwo ĩngĩ tondũ ndĩrenda gũgakorwo ũhoro mũnene. Horn Resort. Honi, Ĩkoragwo Honi Nyĩrĩ ha? Resort. Honi Resort. No, no. I'll Google. Honi Resort. Honi. Ti ti Honi Resort. Honi. Nĩ ndona ũrĩa ũrauga na nĩ wageithio nĩ Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ. Na nĩndageithĩka mũno my sister, no goka Honi Resort Saturday tuonane. Brother yake ĩtagwo Mũtitũ na ũngĩmĩgeithia kwĩraga I'm the only walking forest. Yes, the only walking forest. Ndageithĩka mũno. Tũgũcokereria na ngathĩti. Na nĩ tũkũigua rĩrĩ cia bata wa kũrĩithia ndinoho. Ndinoho nĩ igũtũhe mbeca. Kĩmira kĩa ndinoho nĩ ndawa. Nona ndinoho ĩkĩhĩtũkĩra handũ ũguo ĩndĩthiĩ ĩtigĩte kĩrĩa. Nĩ tũraria ũhoro wa mbia. I'm serious. Tithithi. Nona ndinoho ĩngĩhĩtũkĩra handũ he kĩmira ĩtigaga. Kĩmira kĩu nĩ ndawa. Tiga kũigua thithi. Kĩmira kĩa ndinoho nĩ ndawa na nĩ mbeca. Kĩmira na nĩ gĩgũka Kenya kĩ ndawa. Nĩ andũ nĩ cai maranyua, Kamau. Hatirĩ na thĩna, niĩ ndĩraria ũhoro wa business. Thaa ici andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, nĩ hĩndĩ maraharĩria gacai ga kũne Nĩ mwana. sawa, nĩ sawa, no niĩ ndĩraria ũhoro wa biacara, ndĩraria handũ tũngĩona mbia. Kĩmira kĩa ndinoho nĩ mbeca. Aya, hey. Na nĩ ndawa, na nĩ ĩrekĩrwo research, ndũthome haha. Cough syrup from snail slime. Ndũthome Nation haha. Nĩ ndĩrona, nĩ ndĩrona, nĩ Ĩni ndĩrona. akĩrĩ mbia. Tũgethe kĩmira kĩa ndinoho tũture mbeca. Haya, sawa, bye. Tũracoka. Fresh episodes now available on Viusasa. We. In Asali Chungu, Ni yule. Mnamwona? Maadhari nini baba umetoka? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. Ngotea. There is so much entertainment on Viusasa. Tamba ni title. Nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens nĩ project ya ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu town twĩna Matuu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru town BD House gorofa ya gatatũ kana ũhũre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Andũ aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mũico wa mweri o mũico wa mweri. Nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio, ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. We nĩkĩ gĩkũhanĩkĩire? Mahina nĩ ũramenya ũrĩa tũmakĩte. Kaĩ ũgũthiĩte kũ? Ithuothe tũgwĩciragia Britain. Itũra rĩrĩ hathuri akorwo eka kĩũndũ na gũtirĩ ũndũ ũkũnjĩka. Ũrĩnyonaga gũkũ uma out nĩ nja. Good. No waigua ũhoro wa choreography. Kiugo ũngĩkana igua andũ merwo nĩ choreographed rĩ kana wone kĩndũ nĩ choreographed rĩ no ririkana ũrĩa andũ mokaga kũinĩra president ũkonio ũrĩa mũkũina mugeni muheshimiwa ũguo ũngĩona Kamau gũkũ ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũbange nĩ mũbange na kwĩna guo wĩ Daily Nation nĩ tũthi ho twanjie naguo twambĩrĩre ũyũ wa hackers twanjie meini icio nĩ igũka icio choreographed nĩ ikwĩrehe tondũ ciĩho na ngathĩti yarĩkĩte choreographed nĩ gũbangwo. Ukiona vielea viaundwa vimeundwa penye moshi kuna moto na penye moto kuna nĩ kũrĩ mwaki na ndogo ithiaga hamwe. Ũngĩona ndogo nĩ harĩ mwaki. Na ndeto icio ciumĩte Murang'a na nĩtũgũcithoma. No reke twanjie na iria ngathĩti ya Daily Nation ya yona cina ũritũ na nĩngwenda kũgeithia Simon Ciũri. Nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkaga ndeto gũkũ kwa ngathĩti ya Nation. Mũndũ mwega mũno. Simon Ciũri. Simon Ciũri geithĩka harĩa hothe ũrĩ na wĩrwo angĩkorwo kĩrĩ arĩa makũĩ makũre nĩtwakũgeithia rũcinĩ. Simon Ciũri is one of the finest scribes. Thikũ ici wagĩrĩte nĩ ũtũmaga ndĩcirie na ihenya mũno Kamau. Thengio. Thengio mũno. Tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kũratuĩka kwĩ hackers makũrĩa Isiraeli matonyereire gĩthurano gĩkĩ gitũ. Hackers nĩ a? Hackers nĩ andũ arĩa maingĩraga na njĩra ya mĩtambo makaingĩra matarĩ na rũtha. Koguo nĩ tondũ njiguaga nĩ kũrĩ ethical hackers na unethical hackers rĩ. Kũrĩ mahakaga nĩgetha mathondeke na kũrĩ mahakaga nĩgetha no kĩrĩa mekaga matikoragwo na rũtha nĩ kũhũthĩra njĩra iria itagĩrĩire. Rĩu rĩ hackers acio a kuma Isiraeli tũthi page 2 rĩ marĩ kũwatonya akaunti-inĩ cia nenda ici tũgĩta social media cia mũndũ ũgwĩtwo Davis Chirchir ũmũthĩ nĩwe minister wa mahinya nĩyo energy na no hĩndĩ ĩyo arĩ mũnene wa aruti wĩra a wabici ya deputy president hĩndĩ ĩyo William Ruto na magĩtonya wabici ya mũndũ wĩtagwo digital guru kana digital strategist wĩtagwo Dennis Itumbe. Na gĩthweri kiugaga atĩrĩrĩ, wakimkakati strategic. Ũkanaigua Tanzania nĩo maragia kũndũ guothe na gĩthweri, rĩu angĩretwo wakimkakati. Wakimkakati. Ĩĩ, nĩ strategy. Na andũ acio matonya akaunti yaku rĩ, andũ marĩciragia nĩwe watũma ũhoro. Ta rĩu itumbĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ Telegram, nĩ Telegram, mũtambo wake wa Telegram nĩ wahũthĩkaga gũ spread false information na disinformation, ĩ maũndũ matarĩ mama. No mũno hackers ya kuma Israel kĩrĩa mendaga makĩhack, matihakaga atĩ nĩgetha maneane disinformation. Aca. Maheanaga mendaga kũ gather intelligence. Ta rĩu Kamau, mũndũ agĩũka social media yaku, anjie kũhota kũingĩra nginya history ya ũrĩa wĩkaga, nĩ ekũmenya ũkoretwo ũkĩaria nao. Na nĩo wĩkaga nyamũ citagwo DM. DM nĩ ndona ka DM nĩ kana ka direct message. Na ũndũ ũngĩ wĩgiĩ ũhoro wa maũndũ maya ma mitandao, nĩ ĩtagwo nĩ ĩhotaga kũ gather maũndũ maingĩ mũno ma mũndũ, tondũ mitandao-inĩ nĩkuo wĩkaga maũndũ wĩhithĩte. Gũkũ ũngĩ guothe rĩ, ũkoragwo either ũkĩonwo kana ũkĩiguĩka ũrĩa ũraria. No andũ acio rĩ, ti kĩama kĩa UDA kĩa makomborete, aca, ona ti Azimio ya makomborete. Nũ wa makomborete? Nĩ gwĩtũma, nĩ andũ a gwĩtũma, nĩ gwĩtũma metũmĩte nĩgetha mamenye maũndũ ma mwena ũyũ na ma mwena ũyũ. What was their interest? What would they have gained? Hatiĩrĩtwo, no ndũĩ information is power. Power. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ndeto ciakwa kana ndamenya ndeto ciaku rĩ, nĩwamenya ndĩna ndĩiga igũrũ hanini, tondũ nĩ ndagĩkũmenya. No hatirĩ mũndũ wamahete wĩra ũcio, nĩ gwĩtũma metũmĩte na maumĩte o kũrĩa bũrũri wa Isiraeli. Kamau, ũngĩthiĩ bara on your way home, ũkore namba ya thimũ ĩtetwo bara, Wĩyũria kĩũria. Ahe mĩoe. Yũngĩmĩoya ĩ, kana ona ũtarĩ ũramĩoya ĩ, ũigue nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya mũndũ ta Riggy, mheshimiwa, with all due respect, kana nĩ ya Ruto. What does that information become? What does that number become? Katarĩ indo ĩtuĩkaga ya bata. So information ĩringanaga na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waingĩra digital page ya mũndũ ta Itumbĩ, tiyo page ya Njoroge wa Gĩthĩnji, Aca. tiyo page ya mũndũ ta Joel Mũcembe. Aca, ona tiyo ya Abu Nwasi. Bas, Abu, ĩrĩa nĩ ya Abu. mũndũ, tiyo ya Abu. Ĩna kĩrĩa kĩrarongorerio. One. Tondũ Davis Chirchir rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Itumbĩ rĩ, nĩo matongoragia kambĩini ciao cia President William Ruto. Makĩria kũrĩa mitandao-inĩ. Nĩguo. So hĩndĩ ĩrĩa page ĩyo yathiĩ yoneka rĩ, yacoka yamenyeka nĩ yaũ rĩ, nĩ yagĩa value. Nĩ tũgwenda kwĩra ũngĩthiĩ ũkore namba na kũu bara ũtekũmenya nĩ yaũ na ndũngĩtindĩrĩra. No wamenya Tondũ nĩ yaũ rĩ, ĩkagĩa ĩkagĩa value. value. Good. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maingĩra mũtandao, ta rĩu Itumbĩ araiga atĩrĩrĩ, page ĩno yake yahũthĩkaga kwĩra andũ maheni. No rika nyamũ yake ĩtagwo system of fact, yamĩtaga system ya facts. Ĩ nĩ yahũthĩkaga mũno kũheana maheni Nĩguo. kũrĩa mitandao-inĩ. Haya, tũthi page 3. Tũrerwo gatagatĩ ga thaa 5 cia rũcinĩ na thaa 9 cia mĩaraho, mũgaikara handũ he kĩruru, tondũ riũa Twĩyũe riũa. Mwĩyũe riũa, riũa nĩ ta rĩikũrũkĩte thaa 5. Twĩ hamwe? Wona yakinya thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia mĩaraho, mwĩyũe riũa nĩ ta rĩikaikũrũkĩte, nĩ rĩracina mũno. Maia ĩ wakwa, na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akoragwo kĩbarũa. Ĩĩ, na wĩtĩkie rĩ, tageria ũmũthĩ gũthiĩ handũ hena thaa 6 ũguo, thaa 7 rĩ, ũikare riũa-inĩ, ũrakĩigua ũkĩhĩa. Na kahinda ta gaka nĩ kega mũno Kamau ga gwĩkĩra gakobia. Nona gwĩkĩra gakobia? Gakobia kena Gakũhumbĩre kang'eti. haha ũguo. Kana gakobia ta karĩa gekĩragwo, nũ nyonaga ndĩtũ gwĩkĩra gakobia, gakobia keho gakoragwo kahana ndiari kana he tũkobia we twĩho. Gakoragwo na kang'eti kanini. Nĩ ta karĩa ona rĩrĩ President Ruto nĩekĩra tene kena marangi ma bendera. Bas. Nĩ wakona. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji, na mũrore nĩ mathaa maigana mũraikara riũa-inĩ, tondũ ũrĩa ũraikara riũa-inĩ mwĩrĩ nĩ ũranyota. Na gũcinwo, ngothi gũcinwo. Ndeto icio ciĩ page 3, keep out of the sun. Haya, ihinda rĩrĩ mathaa maya rĩ, nĩmo ciana ikoragwo igĩthaka. Koguo na ciana nĩ irerwo, arimũ nĩ marerwo na arutani nĩ marerwo atĩrĩrĩ, matigĩrĩre ciana nĩ cianyua maĩ ma kũigana. Haya, nĩ kũru mũno, tondũ he kũrĩa kũru mũno, kũrĩa kũhutĩtio nĩ riũa rĩrĩ. Twĩna kaunti ĩtagwo Kilifi. Kilifi, eh? Thikĩrĩ, Nĩ ndĩrathikĩrĩria, nĩ ngũthikĩrĩirie mũno twĩ Kilifi. Yeah, Kilifi. Nĩ nyendaga attention, eh? Nĩ, ora, Yeah. kawĩna attention deficiency. Nĩ nyendaga mũndũ athikĩrĩrie. Ngũthikĩrĩirie biũ. Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado kũu riũa nĩ tarĩka ikũrũkĩte. Na kũratuĩka nĩ rĩkĩrĩtie degree 30 Celsius. Yes. Na icio nĩ degree nyingĩ mũno, nĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno ũcio. Kũngĩ nakuo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ ona ũtukũ mũndũ arehumbĩra na gacuka rĩ, nĩ Embu, Narok, Taita Taveta, Makueni, Meru, Nyeri na Lamu. Nginya Embu. Ĩni. Tondũ Lamu nĩ gũkĩrĩ kĩrugarĩ. Rĩu thaa ici rĩ, na kĩrugarĩ gĩkĩ kĩna ma effect Kamau. Exposure to the rays nĩ kosaga kĩndũ gĩtagwo discomfort, ũkaigua ndũiganĩire, wona mũndũ ũcio ahana oro ũguo. Mild irritation. Kamau nĩ thikũ icio ũnarĩria mũndũ agakũruma. Marakara ma naihenya. And severe pain in the eye. Kũigua mũndũ nĩ araturwo nĩ maitho. Haya, gwatuĩka atĩrĩrĩ. Na kũnyota, mwĩrĩ gũthira maĩ na ihenya. Na thaa ici mũndũ no agĩe, makĩria ciana no irware mũrimũ wa cancer ya ngothi, tondũ ngothi yao ndĩkũrĩrĩire, ũndũ ĩngĩhota kũdeal na riũa, kana ĩtagwo atĩa, ĩno ya riũa ĩtagwo atĩa, the rays ciĩtagwo atĩa, mĩrũri, mĩrũri, mĩrũri ĩno ya riũa rĩ, no irehe thĩna. Na ũkerwo nĩ wega gũikara nyũmba, na nyũmba ĩyo waingĩra ĩkorwo na ũtheri na mĩanya kana kũndũ kũratonyia rĩera, na ũcoke ũkorwo nĩ ũikare rungu rwa mũtĩ. So recommended. Na ndũkathiĩ directly in the sun. Sawa, haya. Tũikũrũke ũkĩanda, sorry, nĩ ngwĩtagwo nĩ tai. President Uhuru Kenyatta rĩrĩa ararĩ mathiko ma Professor George Magoha rĩ, ũgwĩciria akomire kũ? Ndiroĩ, ndamenya ũmũthĩ. Akomire mũkawa ũretwo Little Gem. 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 Nĩ gem kana nĩ gem? Ngwĩciria nĩ gem. Mũkawa ũyũ mũthamaki akomire rĩ, kwambĩte gwathio mbere. Andũ ake a protocol. Tũmatũmaga mbere. Ta rĩu andũ akwa mehoni. Mehoni Resort. Makĩrora harĩa gavana agakoma. Matũmagwo mbere. Ũgakoma Friday na Saturday. Okay, the wee hours of the morning. Nĩgetha gĩkengaga ũyũ. Tũmatũmaga mbere magasurvey. Rĩu rĩ, president akomire mũkawa, na ti mũkawa atĩ wa kĩrĩa wa goro. Aca, nĩ kamũkawa kega, tondũ mũkawa ũyũ no ũkomwo nĩ andũ 40. Rumu nĩ 40. Na rumu ĩrĩhagio gatagatĩ ka 6,000 na 25,000. Goro, we, kamũ nĩ goro. Gũkũringana, mbeca nyingĩ, nĩ mũkawa mũnene ũcio basi. Gũkũringana na rĩrĩ na ũritũ na ũhũthũ wa mũhuko waku. Kĩbico njĩraga scarcity. Woni kana wagi. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ũikaire haha rĩ, ũhũrĩtwo mbica haha rĩ, etagwo Frank Otieno, nĩwe mwene hoteli ĩyo. Onire andũ mamumĩrĩra. Makĩmũria ciũria igĩrĩ ithatũ inya ũguo. Akĩrwo hena VVIP. VV, V igĩrĩ. Very, very important person. Ũgoka gũikara gũkũ. Na ndekwĩrwo nũ. Na ndekwĩrwo nũ. Haya, andũ acio magĩgĩũka. Akomire kũ Friday na Saturday. No mokĩte kĩndũ Wednesday. Na maikaraga o kũu. Ũkonaga andũ mena maitho mairũ. Na matiramũria ũndũ, no mae kũu. Haya, president yoka rĩ, hĩndĩ ĩyo yamuonire rĩ, ndoĩ president amũkagĩrwo na njĩra ĩhana atĩa. Rĩu eta njĩra president akumĩrĩire gwaku. Wone ũyũ nĩ Rigiji. Yoka. Njoroge. Nĩ ũkwamba ũhahũke ũrigwo rĩu. Rĩu tene hĩndĩ ĩrarĩ MP ndĩronire tarĩ ũndũ. No rĩu e deputy rĩ, ta njĩra mũndũ okĩte agakumĩrĩra, ndũramenya ũkamba kũmũgeithia, ũkamba kũmũũria atĩa, ona ũkũmwĩra atĩa. Arabu ndũneaga mũndũ guoko. Ũgwĩka atĩa? Nĩ wagĩrĩirwo kũnengera i. Nĩ wagĩrĩirwo kũgeithia. Koguo kĩrĩa president angĩũka atakũrete guoko we ũikara ũguo. Ndũngĩkorwo mwĩrĩte ĩ mũnene ĩ. Weterere we no akũgeithia rĩ we. Haiya. Ona gũkũ nduona nĩ ndine ya mheshimiwa guoko nĩwe ũneaga. Akũne guoko mũne. Ndwagĩrĩirwo kũgeithia mũndũ atakĩte atĩ andũ acio nene. Ndangĩrega. Reke njĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, you have taught me something new. Ndiroĩ na ndinjũĩ tondũ nĩitaroĩ. Wagĩrĩirwo weterere mũndũ mũnene gũkĩra. Ũikarĩte moko na thutha. Mũndũ mũnene gũkĩra nĩwe wagĩrĩirwo kũne guoko. Rĩu araiga atĩrĩrĩ, rĩu arigagwo atĩrĩrĩ, na rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu rĩ, tondũ igua araiga ngwĩtiria hanini, he got Mr. Ochieng flat-footed. Excited but at the same time confused since he was not aware of how his small hotel was going to accommodate such a VVIP VIP person. Haya, I was very excited and surprised at the same time because I did not know the protocol on how to take care of the retired president. Ndamenya. Ĩĩ niĩ thikũ ndakwĩra rĩu we ta njĩra nĩ ũko kũmwĩra atĩa? Nĩ ũrigwo no rĩu rĩ, wega wao nĩ rĩrĩ, nĩ andũ aria na rĩmwe nĩ wĩna kĩũndũ, nĩ ũragĩtigĩra, koguo nĩo manjagĩrĩria rĩu kaingĩ angĩgũkora rĩ, nĩwe Nĩ akũhũthagĩria maũndũ na ya gũkũgeithia. kũhũthĩria ũtũũro. No andũ acio nĩ mamũrĩtie ĩ hoteli ĩyo yaku rĩ, he handũ tũngĩiga helicopter? Ĩ, nĩ ĩrĩ helipad. Ĩ, akiuga ĩ he handũ ĩngĩka atĩa. Rĩu president nĩ agĩthire kuo, na ũtukũ wa mbere president athiĩ rĩ, gwakĩa rũcinĩ ambire akĩrĩa oats, oats, oats for breakfast. Ĩ, oats nĩ ũkũmĩona no ta Oats. nĩ ũmĩũĩ, tũnyamũ tũrĩa tũtukanagio na karia. Na karia tũu nĩtuo arokeire rũcinĩ, na samusa, mushikaki. Na mushikaki. Ĩ, mshikaki nĩ tũnyama tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩtwo kamũtĩ tũtukanĩte tũindo tũingĩ. Dinner rĩ, tondũ noguo Na nĩ gũtuka. angĩratwĩra kana president nĩ akĩrĩaga gabiribiri kidogo nĩgetha rĩu gathambutha ũgakĩmenya ka kena gabiribiri. Kĩndũ kĩngĩ? For dinner we prepared grilled chicken. Kagũkũ ga gũcinwo. Grilled, well done. Done. Well done. Yeah. Kũrehe nyamũ njuru kana hau. Kana ndĩhĩte wega. Well well done, done. eh. Akĩcoka akĩrĩa deep fried tilapia. Thamaki. Ici nĩcio ngũrĩa ũmũthĩ. Deep fried tilapia. Tilapia. Agĩcoka akĩrĩa ugali, kekũrĩa nyingĩ atĩa, ugali Nĩ and thikũ igĩrĩ. chips. Oh. Rĩu mũthenya ũmwe rĩu indo iria arĩire nĩ icio icio. I have never made food for such a prominent person. Nĩguo ũyũ ndarĩ arugĩra mũndũ wa gĩkĩro ta kĩu. Na Nĩwe aigire warugire. atĩrĩrĩ, ũmenye president nĩ arĩ andũ a kũmũrugĩra, nĩ arĩ andũ ake arĩa kũrora irio, no aigire kĩrĩa mũrugĩte nĩkĩo ngũrĩa, Ngũrĩa. kĩu mwaruga, kĩu mwaruga. Ũrete hiyo tũkure. Na ndiramenyaga VIPs rĩ, andũ aya VIPs mũgĩikarania nao rĩ, okaga akarĩa kĩrĩa ndĩrarĩa, agakwĩra ĩtia ingĩ. Ĩ, nĩ oyaga icio kuoete. Na nĩkĩ nĩ security? Nĩ maũndũ maingĩ. No mũno security nĩ one of the Security nĩ tondũ no mũko ta rĩu tware raini nĩ buffet tiguo, nona irio ici twaragĩra raini woya rĩ, njoe ngwĩre rehe icio, coka harĩa woe ici. Ndanona ũguo na ndarigĩtwo nĩkĩ mwena ake agakwĩra atĩrĩrĩ, kana tiga ũguo ũngĩ tũgĩthiĩ tuma nake, tũgĩthiĩ kwara raini twĩĩkĩrĩre irio, tũgĩte kũnyua kajuice karĩa kanyuagwo no ndũgũ kaninĩte. Twacoka twathiĩ twerwo ĩhĩ no metha ĩno yanyu rĩ, no mũthiĩ harĩa mwĩ serve. Tũgĩcoka twakorire juice ndĩrĩ ho. Ĩ, nĩ keherio nĩ ũndũ wa ndĩkae gwĩkĩrwo Oria kĩndũ. rĩu akĩũria, "Iko wapi juice yangu?" Hapana. Ngĩona mũndũ oka hau akĩmwĩra, "Security." Ũmĩtigire nao. Twĩkĩrĩrwo ĩngĩ. Ĩ, nĩ mũkĩrĩrwo ĩngĩ nĩguo nĩ Haiya. security nĩguo tũroragwo. Andũ anga nĩ makoragwo na kĩrĩa na ĩtagwo kĩ thũ nyingĩ. Ĩ, ũguo nĩguo tũroragwo, Njoroge. Ndamaki. Rĩu rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ naguo rĩ, kĩhwainĩ kĩa Friday rĩ, ũyũ gavana Ũrengo nake nĩ oka hoteli ĩrĩkũ? Haya. And they made merry. Merry nĩ kĩ? Nĩ makenire, nĩ makerũrire. Tondũ rĩrĩ, ona ndakĩona atĩrĩrĩ, nĩ president rĩ, former president rĩ, nĩ anyuire kawaini getagwo Nederburg Cabernet Sauvignon. Nĩ karĩkũ kau? Nĩ karĩa kahũthũ gegũharũrũka ũkaigua wega mũmero, kana tiko kau? Rĩu kĩrĩa itoĩ nĩ kana nĩ white kana nĩ sweet. Sorry, kana nĩ dry, nĩ kwĩ dry na sweet. Na sweet. Rĩu marĩkia rĩ, president agĩthiĩ rĩ, nĩ akĩreheirwo aruti othe a wĩra a mũkawa ũcio, akĩmacokeria ngatho na akĩmera no nyende gũgacoka rĩngĩ, nĩ mwangenia. Good. Na nĩ mũkawa ũtarĩ ngumo. Aikarie kũu thikũ 2. There is something I'm learning. Anga kaba gũthiĩ kũndũ gũtarĩ na attention, kũndũ gũtarĩ na rĩrĩ. Ta rĩu korwo wathiĩ mĩkawa ĩno mĩnene, ũngĩakora wetereirwo kũrĩa nja na malimousine na kĩ na kĩ na kĩ, no rĩu nona arathiĩ handũ hahoreru hega. Tũthiĩ Mũrang'a, page 5. Page 5. Nyoro takes on Gachagua, hey! In Mount Kenya supremacy battles. Ambe Njoroge. ũtige, ambe ũtige. Page 5, eh? Ndĩroria atĩrĩrĩ, atĩ kĩ we? Page 5 ya Daily Nation, kana ĩno ti Nation tũrathoma? Nĩguo, nĩguo. Ya Thursday, February 16, 2023, ngathĩti yandĩka kwanja page ĩrĩa ũhingũragia ũguo ritho rĩonete. Ndĩngĩkĩrwo mwena ũngĩ wa left. Ĩkĩrwo harĩa wahingũra ũguo nĩ ũkuona Nyoro, na ti Nyoro ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu, Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ, takes on Gachagua Atĩrĩrĩ. in Mount Kenya supremacy battles. Nĩ kĩarĩrwo kana ndũkĩndethi gũtaũra headline ĩno ĩroiga atĩa? Ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩrarĩ mũimwe nĩ kũũria. Ona Gachagua rĩ, nĩ agĩikarĩire gĩtĩ wega. Ĩĩ. Nĩ akĩreketwo you know, Ĩĩ. you see, Mwamwanjia nĩ anjia kũhũrwo. Nyoro takes on Gachagua in Mount Kenya supremacy battles. Daily Nation ĩyo mũthĩ. Rĩu haha nĩ ũcirwo acio nĩ ũgakĩarĩrwe. Nĩ kĩarĩrwe. Nĩ kĩarĩrwe. Nĩ kĩarĩrwo rĩu gũkũ kwanyu Mount Haya, Kenya. Ndona atongoria arĩa mararagia kũrerwo speaking, ararĩ na nyamũ ararugũragia. Nĩ ararĩ well choreographed. Atĩ O mũndũ ũrĩa speaker- kuga. Speaker after speaker. Nĩ marabangĩtwo kuga atĩa. Niĩ ndarũgama nguga Nyoro hana. Murang'a Senator Joe Nyoto threw the first salvo. Nĩ ũrekire Mũguĩ wa mbere. Na nyitũ nĩ mũrata wakwa. Nĩwe ũrage gwĩtwo kũgeta kana- Kũgeta na kũrekereria. Ĩĩ. Wa mbere. Ĩĩ. When he announced Araigire atĩa? that it is Murang'a's turn to produce a president. Nake. We had the first and fourth presidents from Kiambu County, Yes. while the third was from Nyeri. What about Murang'a? Haya. Unende ya Murang'a. Nĩ kĩarĩrwo Nyoro takes on Gachagua. Ona aya nĩ ona nĩ magĩitĩte ime. Ona hĩ. Ona ata hĩ ĩnguga atĩa ĩ. Haya, ũcio ũngĩ nũ? Wa kerĩ tondũ ĩrarĩ ta kwaya rĩ. Choreographed. Choreographed. Gũbangwo ũrĩa mũkuga. Nandi woman rep Cynthia Muge. Ũcio nake araugire atĩa maitũ wa kaunti ya caused a Nandi? stir when she revealed that when the president, rĩu President Ruto, wants to mobilize us, makenda kũcokanĩrĩrio, he does so through Nyoro. Haya. Ũyũ nĩ maitũ wa kaunti ya Nandi. Na ndangĩrigwo nĩ ũhoro. Cynthia Muge. Araigire atĩ President Ruto angĩenda gũcokanĩrĩria kana gwĩka kaũndũ kana kwĩra andũ ambunge kaũndũ. Eraga Ndindi Nyoro, nderaga Gachagua. Wa? Ici nĩ ngathĩti. Hatirĩ kĩndũ ũrongerera gĩaku. Ona kĩ. Haya, tũthiĩ. Haya. The third one. Ehe, go on. Kirinyaga woman rep Jerry Maina ararĩ haha. Wakiri. Araugire in Nyoro we have a visionary leader. Twĩna mũtongoria wĩna kĩoneki. Haya. Ehe, let's go on. Rĩu ũcio nĩ wakaigana? Wa Wa gatatũ. Tũthi wa kana ĩrarĩ kwaya. Mũbangwo ũrĩa mekuga. Wa kana nĩ Nandi Senator Samson Cherargei na nĩ angĩthiĩ haha gĩthiĩ Citizen. Tuma nake haha nja. Na nĩngwenda kũmũria no ndona tondũ tiguo aroka thikũ ũrĩa rĩ. Ndikatware ndeto naku. Araimĩte o Nandi. Na nĩwona arokĩte na uma nĩ rep wake. Okay. Na ti andũ ahũthũ. Aca. Please note. Samson Cherargei, Nandi Senator, declared. Declared. Kũ declare nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ta gũtua. That Mr. Ndindi Nyoro, MP Kiharu, was critical in Dr. Ruto's win. Nĩ ateithĩrĩirie mũno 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 President Ruto kũhotana. Tũthiĩ na mbere. Ĩĩ, hena angĩ? Irarĩ kĩrĩa gũbangwo. Kamũcibi. Kamũcibi. Mũkũrwe-inĩ MP John Kaguchia. Ũyũ ndĩmũĩ mũno, wakiri. Heaped praises on Mr. Nyoro. Araugire atĩa? Heaped praises. Tambe ũtaũre heaped praises. Heaped nĩ rĩrĩ, nĩ kũimbĩrĩria na kĩrĩa cia Gũ praise nĩ kugĩrĩria. kĩ? Gũ praise nĩ kĩ? Nĩ kugĩrĩria. Who do you praise? Wagĩrĩirwo gũ praise you? Ngai. Ngai. But Mr. Kaguchia heaped praises on Mr. Nyoro. Nĩ ngathĩti ĩroiga. Nĩ gũcokanĩrĩria. Karundo. Arenda Karundo araigire atĩa wakiri Kaguchia? Nyoro is our pride. Nyoro is a powerhouse in creativity and innovation. Atĩ Ndindi Nyoro nĩ mũndũ wĩna kĩro kĩnene mũno kĩa gũkorwo kĩa gũthundũra maũndũ na mwĩcirĩrie wake wĩ kũraihu mũno. Ũcio ũngĩ nĩ gũbangwo. Kiambaa MP Njũgũna Kawanjikũ. Ndĩmũĩ. Arũgama aroigire Nyoro is our mentor. Our kana his? Our, our, O-U-R. Mr. Nyoro is our mentor and we look up to him for leadership inspiration. Our mentor. Kawanjikũ nao? Na acio angĩ hihi. Awa ndũĩ. Oh, ĩ, Kaĩ ndanaiga awa nĩ my, kĩ? aiga awa. Ithuĩ rĩu awa ĩti andũ aingĩ. Eh? He? Okay. Ũcio ũngĩ ti athiru. Haya, ĩ, nĩkĩ Kamau? Nĩ ndaiga nĩ mathirire. Yeah. Ũcio ũngĩ ararĩ Didmus Barasa. Haya. Ũyũ aima kũrĩa Kimilili. Ai, ai. Arauga atĩa? Araugire tiga nĩ Nyoro rĩ. Nyoro nĩ watũmire President Ruto acinde. Ndĩndĩ Nyoro. MP wa Kĩharũ nĩwe watũmire. Ũcio ũngĩ nĩ John Kĩarie wa Dagoretti South. Waha kĩanda. Nĩ twĩ gũkũ twĩ Dagoretti North. Araugire- Gũkũ tũkoragwo communication center rĩ, ĩkoragwo Dagoretti North. Rĩu haha ritho na iniũrũ nĩkuo. Ĩĩ. South. Araugire Mheshimiwa Nyoro is our political cardinal. Nyoro takes on Gachagua. Atĩrĩrĩ Kamau. Atĩ? Nyoro takes on Gachagua in Mount Kenya supremacy battles. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Mheshimiwa Riggy G, our deputy president. Yes. Ona nĩ akĩanjĩtie wĩra. Rĩu nĩ manjia. Na andũ mabangwo. Mũkoiko. Ambe ũtige thiĩ page 14. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũgwĩkĩrwo ngathĩti story igĩrĩ. Tũthi page 14. Haya. Page 14 ya ngathĩti ĩno. Ũrĩ wona rĩu icio ciuma page 5. Na igekĩrwo mwena ũrĩa ritho rĩthiaga rĩthiĩte. Ĩĩ, ici ingĩ igekĩrwo mwena ũrĩa ritho rĩtekuona na ihenya, no niĩ nĩ ndaciona nawe nĩ waciona. Ciĩ page 14. Nyoro launches 70 million shillings bursary fund. Nĩ aralaunchire kana nĩ ararugũragia no nĩ ũhoro mwega, ũyũ nĩ ũndũ mwega rĩu. No cia ici cia gwĩkĩrwo na gũkũ ciĩta however nĩkĩ? Kana at the same time. Citingĩkĩrwo. Ciekĩrwo page ĩngĩ ng'ima. Ici page ng'ima, ici page Ciatenderio ng'ima. na ciatenderio cia ũrĩa ateti arĩa mararĩ kũu maraugire. No ngathĩti yatwĩra it was choreographed. Nĩ rĩ ũrĩ wona, nũ ũrĩ wona tiga president wĩkagĩrwo story igĩrĩ ngathĩti-inĩ. Page igĩrĩ Njoroge ũkandĩkwo ngathĩti-inĩ. Hey, Nyoro nĩ mũnene. Hey. 2 pages. Hey. Akoragwo kĩmbunge. Bethe na nĩ kuoya namba ciake rĩu. Nĩngũcibatara. Namba yake nĩngũkũhe. Akoragwo kĩ? Ti wa budget. Hey. Ũrĩ wona ũũ? Ngathĩti ĩno nĩ Nation, Daily Nation. Ti Gata Press. Daily Nation. Not Gata. Widely circulated. Atĩrĩrĩ. Aheana milioni 70 cia bursary. Kwanyu kũraheanwo cigana? Ndiũĩ. Kũratuĩkire atĩrĩrĩ, arutwo rĩ. Gokĩte wega. Aramĩta Kĩharũ masomo bora. Na araiga atĩrĩrĩ, mũciari wothe wa wĩna mwana wĩ day school, arĩheaga tu ciringi 1,000 mwaka. Per term, 1,000 per term. Icio ingĩ ciothe akarĩha. Icio ciothe nĩ kũrĩhwo. Akarĩha, ti kũrĩhwo. Na irabandwo kũgerera National Government Constituency Development Fund, NGCDF. Good. Na ĩratarget arutwo 14,000. Good. Arĩa makoragwo thukuru ciothe 60 cia day mwena ũcio wa Murang'a. This is a very good thing, by the way. Yeah. It's a good thing. Kĩndũ kĩega nĩ kĩega. No kĩaga gwĩkĩrwo na kũrĩa nĩkĩ ciumane Ũũ nĩguo ngĩambĩrĩirie. Yeah. Maya mangĩ makorwo me however. Okay, ndiũĩ. Ndiũĩ ona inyuĩ mwandĩkĩre wa ngathĩti. Editor nĩarahũthĩria kĩrĩa gĩake ĩ. No niĩ ndĩrona mheshimiwa ũrekĩrwo page igĩrĩ ngathĩti ta ĩno. Ndĩndĩ Nyoro mheshimiwa wa kũrĩa Kĩharũ nĩwe wa mbere kuona ekĩrĩtwo ũũ ngathĩti-inĩ. Na nĩ waigua na kũrĩa nĩ bara ya njio. No gũkũ nĩ ũhoro mwega. Gũkũ nĩ ũhoro mwega wa bursary 70 million. Ndirĩ ndaigua kũndũ kũngĩ tiga na gũkũ ũguo makaunti ma ndaigua maraheana milioni 100. Ndĩndĩ nĩwe ũrĩa waheana mbeca iria nyingĩ cia bursary. Which is niĩ ndakena nĩ ũhoro ũcio. Atĩ mũciari ekũruta tu 1,000 per term mwana athome. Ũndũ ũcio ũratwĩra Kũngĩkorwo atĩa? na ciana igĩrĩ ithatũ nĩ ũkũhota gũthomithia ona ũtarĩ na mbeca income nene. Ũndũ ũcio ũratwĩra atĩa wa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro? Wa mbere wĩra nĩ arutaga Kĩharũ. Good. Wa mbere, Wĩra nĩ arutaga. Gĩthweri kiugaga mgala muwe na haki umpe. Wĩra nĩ arutaga. Wĩra nĩ arutĩte. Ĩ haha herwo atĩ nĩ anjia bara. Na Deputy President Rigathi wa Gachagua hau naho haroiga atia? Tondu ni Daily Nation yandika, na ici ti ndeto cia mehemehe, page 5. Tondũ twerwo atĩrĩrĩ atĩ ona andũ acio mararagia kũu mwena ũcio wa Murang'a nĩ Nĩ marerire gũbangwo. Nĩ marerire andũ a Murang'a atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda mũndũ ũyũ wanyu ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, mũtige kũmũragia ciũria nyingĩ mũno e gũkũ, reke atuĩke wa agĩe na National. National profile. Mwandĩki akandĩka, "Nyoro takes on Gachagua in Mount Kenya supremacy battles." Koguo kwĩna battles gũkũ kwanyu, kwĩna mbara mũrarũa cia supremacy. Page 14 ĩgatwĩra, "Nyoro launches 70 million shillings bursary fund." Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrandĩkwo page 2. Nĩ tume hau tũthiĩ ngũhe ndeto cia rĩrĩ cia kĩmira kĩa ndinoho nĩ mbeca, page 12. Tũrĩkie na ngathĩti ĩno. Ah, hena mũndũ mũthomu mũno ũretwo ndagĩtarĩ Paul Kinoti, athomithagia kũrĩa JKUAT, Department of Horticulture and Food Security. Nĩ arĩga gũcera bũrũri wa Ghana na akĩona kĩmira kĩa ndinoho nĩ ndawa ya homa. Na gĩtho na idea ĩno amĩrutire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana. Ĩĩ, rĩu nĩ arathiĩ na mbere na ũthuthuria ũcio. Nĩ akoretwo akĩrera ndinoho kana agĩcirĩithia, na nĩ amenyete mũthemba mwega wa ndinoho cirĩ kũrĩa Kakamega Forest. Matinoho meho. Marutaga kanya tũnyamũ twĩrĩ tũhana ũũ twambataga igũrũ. Hau kĩhĩtũkagĩra ũguo kona gĩatiga. Kĩmiti kĩmita. Kĩnyita. Kĩnyita kĩu nĩkĩo kĩragethwo gĩge gĩkatwarwo kũrĩa rambu, gĩgaturwo gĩgaturwo, ũkakundio, ũkahona homa. Kahona homa na mũno he ciana. Ya. No wega. Ndiũ kana nĩ gũkundio kana nĩ gũcũnithio, no nĩ ndawa ya ya homa. Ya homa. Na ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo thuthuria kũrĩa university-inĩ ya JKUAT, ĩtiguo? Ĩĩ, na ũmenye nĩ mbeca rĩ, mũndũ ũgwĩtwo WHO nĩ oete ũhoro ũcio na ũritũ, World Health Organization, akaigĩra mirioni 128 nĩgetha kĩmira kĩu gĩkwo atĩ wega. Na kĩmira kĩu kĩa ndinoho, Njoroge, rĩ, toguo tu nĩ kĩrandwo kĩhũthĩke nginya maguta ma kwĩhaka. Nĩ kĩega mũno. Tondũ gwatuĩkaga nĩ gũtuĩkaga ndinoho nĩ irutaga kĩnyamũ gĩtagwo collagen. Na kĩnyamũ gĩtagwo collagen rĩ, nĩ ngwĩragwo nĩ Jeanette, nĩ kĩhakagwo ũthiũ. One. Kĩhakwo ũthiũ rĩ, mũndũ nĩ kĩrĩ anti aging effect. Na Ũkaga ũthiũ kũnyoroka. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩona mũndũ mũnyoroku mũno rĩ, mwĩrage anyorokete ta ndinoho. Kai. Ĩĩ, nĩ ũrĩ wona ndinoho ĩna karema? Ũyũ no kũmĩrora atĩa? Nĩkĩ? Na nginya andũ mũndũ Ũramcimena nĩkĩ? Mũndũ amĩonaga ithuĩ twacionaga tũkaita cumbĩ ciehere cithiĩ na Harĩ kũu. ũndũ ĩteithagia, niĩ ndikona thĩna nayo ona ikĩrĩagwo akĩrĩ ciũmbe cia Ngai. Ndirĩ na thĩna, no ũrĩa ũkũhota nĩ aikare. Kĩmira kĩu kĩa ndinoho, oya wĩ mote ũthiĩ. Kamau, ndakwĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, ndiraiga ndinoho nĩ njũru kana nĩ njega ĩ, ona iko he ũndũ ingĩka ĩ, no kĩũndũ kĩu kwĩra andũ nĩ mekũigua thithi. Aca, Rĩu ndĩrakiigua thithi rĩrĩ, wa okay, kĩ? nĩrĩ rĩrĩ nĩrĩ kĩũndũ kĩa rĩrĩ, reke tũreherwo ĩ syrup, tũtige kũreherwo ĩ ndinoho. Reke nona aya nĩ mathiĩ aya nĩ mathiĩ mathondeke kĩu marathondeka, mandehere syrup ndĩmĩonage. No rĩu niĩ Aya. ndũ ndwona kĩndũ kĩũru Nĩ ta wĩ ndaigua. nyũmba wonete ndinoho ĩkĩgerera na hau ũguo ĩgĩtamba, mũndũ aiguaga nginya thithi. Okay, niĩ hakwa ndirĩ thĩna nacio, no niĩ no tũikaranie nacio. Kĩndũ thũire nĩ kĩmbu. Kĩmbu nĩ ndĩkĩrĩa nakĩo, no ndinoho rĩu rĩ, nĩ tũgũthomithio na ndũgacirĩithie ũtahetwo marũa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenya Wildlife Service, eh? Tondũ ndinoho ĩtaragwo ĩ nyamũ. Kenya Wildlife Service akũhe marũa ũcirĩithie na nĩ igũtũteithia kũnina homa. Nĩwona kĩnyamũ kĩu wanjĩra nĩ gĩthambagio nginya na njohi na acid, tondũ Ĩni. nĩ kĩrĩ o thĩna, nĩ kĩrĩ no gĩtuĩke contaminated. Tau nona riũa ũguo rĩratũcina, ndwĩmote kĩmira kĩa ndinoho. Nĩ Tũrĩkĩrie research ngathĩti hau. ĩrekwo. Tũrĩkĩrie hau, tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda prime kũndũ kũrĩa kũrakũra na rĩti nene mũno mwena wa Malindi, Dhahabu Land Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Prestige Gardens Phase 1. Nĩ broti irĩ ndagĩka 25 kuma Malindi CBD na nĩ ihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. Eighth acre ũrenderio na introductory offer ya 100,000. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambie project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo sheria yote hutimizwa. Dial star 811 star 338 hash to get Upendo Kuu. Comfort Homes njorua cia wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba nĩ tũkũreheire project njerũ nĩyo Kitengela Lenchani Phase 6. Gũkũ no ũrĩme amu kũrĩ na maĩ, thitima, barabara njega na mabataro mothe marĩa mabataranagia kũrĩ mũingĩ. 50 by 100 nĩ ciringi 300,000, ũka deposit 10%, balance ũkarĩha na mwaka ũmwe na title deed ciĩ ready. Site visit nĩ o mũthenya. Oho tũrĩ na broti mĩena ta Mwea, Olkalou, Maĩ Mahiũ na kũngĩ kũingĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0716 833 358 o rĩngĩ 0716 833 358 kana ũtũcerere Nairobi Information House, Kitengela nĩ Newton House na Bypass Kamakis. Atĩ tondũ rĩu nĩ gwatuka tũtarĩ tũronana. Ndinoho ĩtagwo snail, kũrĩ mamĩtaga slug, kĩu nĩ gĩthũngũ. Gĩthweri ĩtagwo konokono, no ũngĩthiĩ kũrĩa Gĩthumo mamĩtaga ogonglo. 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 No gũkũ ithuĩ tũmĩtaga dino. Ndinoho. Ogonglo. Na ndinoho rĩu nĩ mbia. Ogonglo. Ogonglo. No ndũkarĩithie ũtarĩ na rũtha rwa KWS. Ndona he ũndũ ĩthondekagwo na he ũndũ ĩkagwo na he ũrĩa irĩithagio, no niĩ ngũmĩenda ĩ product, ndikũmĩenda ĩ ũguo yũke. Niĩ Niĩ ngũmĩenda ĩ kĩnyamũ kĩu rĩu ĩ rĩu kĩu ũguo nyone ũrĩa ĩkaga atĩ na no ngũcirĩithia ici akĩrĩ mbia. Okay. Good money, serious cash. Ndinoho. Ogonglo. Ndinoho nĩ ndawa ya homa na ndawa ya ngothi. Na ũnje kana nĩ ũrona ndinoho ĩna mathukuru. Gũtirĩ. Gũtirĩ, ĩkoragwo ĩnyoroku mũno. Ĩnyoroketio nĩ kĩ? Karĩ kĩ gĩkoragwo nakĩo? Nĩkĩretwo ogonglo. Rĩu kĩu nĩkĩo tũrenda kũruta twĩhake. Ona ithuĩ tũnyoroke ta cio. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Cia Mũisiraeli tũtigũcokera. Tũtigũcokera cia Cia mũndũ ũcio wahakire mĩtambo. He cia Matiang'i. Nĩ kĩeka? Kwa Matiang'i rĩ, nĩ kũrathiĩtwo ira. Ndakorwo tika nĩ maabithaa a borithi marathiĩte. Tũthiĩ page 6. Page 6. Thigari cira rĩu haha nĩ maretĩkĩra nĩo? Ĩyo nĩo marathiĩte. Na gĩtũmi kĩa mathiĩ rĩ, he ũndũ marenda. Marenda rĩrĩ, marendaga kuoya ũira wa CCTV. Tondũ wa mbere no ũririkane nĩ he kaũndũ kaimĩte mbere na gagĩkwo ũtukũ atĩ kwa Matiang'i nĩ gwathiĩtwo nĩ maabithaa a borithi makĩenda kũmũnyita. Njũrie rĩ. Borithi makĩregana na ũhoro ũcio. Na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, DCI nĩ anjia ũthuthuria tondũ anene a borithi, honge ciothe cia gitĩri, minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ, andũ a EACC othe nginya DCI maigire gũtirĩ mũndũ matũmĩte kwa Matiang'i. Njũrie rĩ, thigari no cithiĩ mũciĩ kwa mũndũ o ũguo? Acio cirarĩ na warrant. Tondũ irathiĩ gũcaria ũira wĩgiĩ rĩrĩ wa CCTV tondũ nĩ ũthuthuria mareka. Nĩwanyita? Ithe matirĩga kwarĩ na ũira. Marenda mũkwa ũcio. Marenda ndoigua na maraigire atĩ the officers spent almost 1 hour in the house turning things upside down, dismantling the CCTV system. Ĩni moke ma thĩ gũtirĩ kamera ta ĩrĩa, moke moe mathi nayo, mathi maka analyze. Na rĩrĩ ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ, ndikana mbica ici ironania ici cia ũkuĩri rĩ, ũyũ Wilberforce, ndikana taroka nĩ cia ira. Ndũngĩmenya. Former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i's house was raided by police in Karen yesterday. Akwa mbica ici nĩ cia ira rĩ. Wilberforce Okwiri. Kamau, kworirio atĩrĩrĩ na nĩ gũkũrĩ na nĩ kũrĩtio ciũria nyingĩ. Nĩ tũkiuge kwa Matiang'i nĩ gwathirwo kana gũtiathirwo. Ĩha evidence. Tondũ rĩrĩ, kumbe wakiri ũgwĩtwo A Nairobi court has rejected request by the DCI that it should order a private security firm to supply with the CCTV footage from the Nona wakiri wa Matiang'i nĩ arathiĩte igoti-inĩ. Na igoti rĩrarega. Na DCI nĩ ĩrathiĩte igoti-inĩ ĩkĩenda ĩheo rũtha ĩtĩkĩrio ĩtũme mũndũ private kana andũ private mathiĩ moke na mũkwa ũcio wa CC, wa CCTV. Hold on, my brother. Yes. Igoti nĩ rĩraregete kwa Matiang'i gũthio. Yes. No thigari nĩ irathire. Yeah. Ciagararĩte itua rĩa igoti. Nĩguo ndĩrarigwo kana marathiĩte mbere kana marathiĩte thutha wa itua. Haya, ndakũria atĩrĩrĩ, thigari no ithiĩ kwa mũndũ wa ũguo? Aca. Especially kwa mũndũ wa gĩkĩro kĩa Matiang'i rĩ, no nginya mũke na warrant ya either warrant of search, warrant of arrest, warandi. Haya. Ũke na warandi. Ndeto icio tigana nacio. Mweri ũrĩ nja rĩ. Rũgama page 7. Nĩ wĩroragĩrwo. Page 7 he ũhoro wĩna kĩriga gũkũ Nairobi. He mũtumia ũrakuire gũkũ Nairobi. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ she was walking gũkũ city, nona Nairobi street-inĩ. Kaunda Street no wamĩona harĩa ĩrĩ. Kaunda Street ĩkoragwo ha? Kaunda, ha, Kaunda, Kaunda Kaunda Street. Street nĩ haha Nairobi. Nĩ, no, no, no Nairobi, menya nĩ Nairobi ya gatagatĩ. Kaunda Nĩ Street. CBD. Nĩ ndĩramĩona, nĩ ndĩrona harĩa Nĩ ĩrĩ. nyũmba ĩrĩkũ ĩho nene mũndũ oĩ? Ĩ mwena, ĩna gũkũ kĩrĩa? Ĩna gũkũ rũgongo kana nĩ kũrĩa? Ĩna harĩa kĩanda Nĩ kũrĩa gũtahatagwo. Nĩ, no area, no harĩa 680. Sawa, nĩ nĩ megũtwĩra. Haya, rĩu rĩ, akĩwalk mena arata ake. Makiuma wĩra. Ĩĩ. Aumaga wĩra. Etagwo Mary Waithera. Na ararĩ manager wa NHIF branch Nairobi. ya Nairobi. Akiinũka rĩ, arera andũ atĩrĩrĩ, arĩa mũrainũkania, "Hĩ, ndanjia kũigua thĩna wa gĩthũri." Ndagĩka igĩrĩ araringĩka, maramwethera ambulance, maramũtwara thibitarĩ, arakua. Haya. Rĩu harĩa haranyitanire rĩ, kana harĩa hararehire kĩndũ gĩa gũtũma kũnyitane biũ rĩ, nĩ ũthuthuria wekwo, kũratuĩka she had a bullet lodged in her lungs. Nĩ wamũrathire. Nĩ kũrathwo arathirwo hĩndĩ ĩno aiguire ruo kana? Na rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Okay. Nairobi gatagatĩ. Akĩhũrwo rithathi. No, Kaĩ taiguĩkire. Ũmenye njiguaga atĩrĩrĩ, ũngĩrathwo, mũcinga ũngĩrathũkio, ũngĩaga kũigua nĩ wakua, we nĩwe ũkuĩte. Tondũ nĩwe warathwo. No ũngĩũigua toa. Ũmenye ũrĩ We wĩ o muoyo. ũrĩ o muoyo. Woi, pole sana kwĩ Waithera. Rĩu rĩ, nao, kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, strangely, no one saw blood on the ground where Waithera lay after she fell. Hatirĩ thakame yoimire. Na rithathi nĩ gũtarũra ĩtarũraga. Ũmenye ũngĩrathwo rĩ, ũngĩrathwo immediately rĩ, Nĩ abatiĩ kuoneka thakame. thakame ĩrĩa yumaga hau reke ngwĩre. Na rithathi ĩno ĩraingĩra mwĩrĩ na ndiume rĩ, kegũikĩtio nĩ mũcinga ũhana atĩa? Yaikio, Tondũ wa mbere ndikĩũĩ, I'm not an arms expert, eh? I'm not a, metagwo ballistic. I'm not a ballistic expert. Expert, No kama ũngĩrathwo nĩ mũcinga rĩ, rithathi nĩ yumagĩra. Oima na Yaingĩra rĩ. Ĩna ndikarathwo. Ehe. Now, further complicating the matter. Tathoma the second column. Further complicating the matter is how the killers managed to make sure that the sound of the gunshot was not heard. Pointing what? Continue. Pointing to the possibility that the killers could have used a sophisticated weapon or a silencer to muzzle their weapon. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kamũcinga gatekũga. Nĩ kũrorio kĩũria gũkoria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ kĩahũthĩka, nĩ mũcinga ũrĩkũ wahũthĩka, ũyũ ũtanaruta Mũgambo, mũgambo, mũrurumo. tũtinaigua mũrurumo wa mũcinga tondũ nginyaga pistol nĩ ũkũigua. Waratha tũtinaigua na nginya thakame ndĩnauma hau. Na no amenya rithathi ĩyo yathire kũregera kũ? Lungs. Mahũri. Mahũri-inĩ. Yathire au Ngai. Pole sana kwĩ family ya And it was a single bullet. Kĩhoto gĩbuatwo. Na yagereire collarbone, collarbone nĩ ha? Collarbone nĩ mũnyiginyigi. Aca. Oh. Collarbone nĩ ngingo. Oh, nĩ ngingo. Ĩkoragwo ngingo. Collarbone. Aya, tũthiĩ page 3 Njoroge. Collarbone. Pole sana. Na kũraiga atĩrĩrĩ, it was fired from an elevated angle. Nĩ mũndũ warĩ handũ igũrũ. Wamĩgũthire. Police now believe that the person who fired the shot was somewhere within the adjacent building where they had a clear view of the deceased. Nĩ mamuonaga wega. Nginya ũrĩa arathiĩ. Page 3 tũrerwo digital, kĩrĩa tũrĩoyaga birth certificate ya ciana digitally. Kwanjia mweri ĩmwe, mweri wa ĩtatũ. Akĩrĩ wega ũguo. Ici nĩcio indo iria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio as a Kenyan wakinya mĩaka 18. A Kenyan must obtain a National Education Management Information System, Tagwo NEMIS, NEMIS. an identity card number, Haiya, kĩbandĩ, A KRA PIN number, a National Social Security Fund number, NSSF number, a National Hospital Insurance Fund number, NHIF, and a Huduma number. Icio ciothe no nginya ũkorwo nacio nĩgetha ũhote ku access government services. Services. I have a question. Yes, please. Twĩ andũ aigana? Kenya, around 50 million. Around 50 million. Yeah. Why don't we give one a special number? Good. Tarĩu kamwe kamenyeka nĩ namba Na namba 20 ĩyo- million. Na namba ĩyo ũgathamaga nayo. Namba ĩyo nginya ũgaciarwo nayo, kana ona ta ithuĩ tũrĩ agima rĩ, hĩndĩ ĩyo kũraheanagwo Kwanjia huduma kũheo namba rĩ, rĩngĩ. ũheo Yeah. ĩrĩa ĩtarĩ na mũndũ rĩ, ũkalokĩtĩrwo. Haya. Nĩyo ũrĩthamaga Wakua rĩ, nayo. wakua ĩkeherio. Keherio, Na namba ĩyo nĩyo ũrĩthamagia akorwo nĩ ngari, mĩgũnda, nĩyo kĩrĩa yaku. Ithuĩ tiguo America gũkoragwo social number. Ithuĩ twĩtagwo social number. Tareke George Mbugua nĩegũtwĩra rĩ CR Tũkorwo na namba ĩmwe. Why do I need? Ta njĩra wallet-inĩ yakwa ingĩkĩra kĩbandĩ, watacokera indo icio ciothe tũtarĩ nĩ cigana? Nĩ NEMIS, NEMIS, ID, ID, KRA, icio nĩ ithatũ, NSSF, inya, NHIF, ithano, na Huduma. Na KRA PIN. Nĩyo nĩkuo kwĩrĩte. Kũrĩ nyamũ ithathatũ. Nĩ ithathatũ. Kandi ithathatũ nĩ ciake. O ũrĩa tũngĩekire kahuduma namba gakorwo kena maũndũ maku mothe, atĩ ona wathiĩ waneana huduma namba yaku, tondũ hĩndĩ ĩyo nginya ndwĩkĩrĩte license ya thimũ ya namba, and you see all these things rĩ, tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ in a very secure environment, whereby mũndũ ũrenda gũgũteithia wa thirikari rĩ, ũramũnengera namba yaku, aka access ka wĩna wĩ tax compliant kana nĩ wĩna criminal record, maũndũ ta macio. Haya, tume hau Njoroge. Na arabu kĩrĩa rĩ, ndiũĩ nĩkĩ gwa thirikari kwĩna kahora koru, especially kwa mĩgũnda. Gũthiĩ Gũkũ gwĩka Nairobi. search ĩra atĩ kwanja gakunga wa Nel Pama, mũthuri wĩtagwo gakunga wa Nel Pama, nĩ wa kũrĩa Thĩka, aranjĩra gwĩkaga search kamwe tu kũrĩa Machakos County karatĩki wiki ithatũ. Nĩ Three weeks. nĩ marũgamĩtie investors kwanja gũkũ Nairobi, Nairobi, Nairobi kĩrĩa- ndaigua thĩna ũrĩa wĩkuo na hihi mũndũ ũkĩũhĩgĩrĩria no atwĩre rĩ, nĩ ũhoro wa ardhi. Sasa ta rĩu ndũngĩendia nĩ mũgũnda, ĩrũgamĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ndũngĩendia mũgũnda kana nyũmba kana kĩ gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa mĩgũnda ũtagereire ardhi. Sasa rĩu unfortunately no ũkore mũndũ ena title deed no ndĩrĩkĩrĩtwo kĩ Kũrĩa ĩ-uploadĩtwo mũtambo-inĩ. ardhi. Sasa ndũ ndũngĩka. Koguo rĩ, nyamũ ndũgũthiĩ nayo woe karũni ndĩgũteithia, koguo kwĩna thĩna na niĩ ndĩrona tarĩ Haya, na kũ upload kũu rĩ, nĩ kũraikara mũno, ũkarigwo atĩrĩ, why is it? Ministry ya mĩgũnda ĩna kahora koru, nĩ ĩrũgamĩtie investors. Ũmenye andũ marenda kwendia kĩndũ, ta rĩu kwĩ mũndũ njũĩ wendaga kwendia kanyũmba handũ, ndangĩkendia, gaikarĩte oro ũguo, tondũ atĩ nyũmba ĩyo rĩ, mwene taitũ ndarĩ amĩkĩra kĩ, kana athiĩ akĩra kũ upload ardhi. Sasa rĩ, mathĩna thikũ iria ciothe aragera ka kũ upload arĩ ndagĩka cigana atĩa ituĩkĩre Wĩra mũhũthũ. Ta rĩu niĩ ndĩna investors from UAE want to invest here, no matingĩ invest tondũ wa kahora karĩa ge kũrĩa kwa mĩgũnda, kahora koru nĩ gũkwendwo kũhĩkwo na tondũ nĩ nyona anyway. Page 5 rĩ, Azimio rĩ, tũrĩkie na Azimio. Nĩ andũ aya na ndiũĩ ũrĩa gwathire, andũ a Azimio geithĩka irũci. Nĩ kwanyitanire biũ anga gũkũ biũ. Kwa Azimio. Nĩ kwanyitanire. Azimio. Azimio maingatanire, ta rĩu nĩ maraingatire Sabina. Sabina araingatirwo nĩ ũrarĩ mũnini wa mũhiũria wa mũcarica kũrĩa mbunge-inĩ ya arĩa anini, kana mwena wa andũ arĩa anini. Areheririo na wĩra ũcio ũraneo Ledama Olekina, kana tiwe? Aca, Ledama nĩ wa Senate, aranengerirwo wa Fatuma Dulo. Oh, hehe. Wa Sabina ũraheirwo ũ hihi? Wa Sabina ũhetwo ũ? Tondũ ndĩraigua atĩrĩrĩ, reke twambe tũhe andũ context nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a Jubilee kuga nĩ mekũruta wĩra na Kenya Kwanza, thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, mwena wa Azimio nĩ ũraigire nĩ ũkũma punish, tondũ Jubilee yarĩ Azimio-inĩ. Kũma punish rĩ, nĩ kũmatunyũkithia harĩa he mũnyũ, tondũ ithuĩ ici Kamau wanjirie nĩ irĩ perks, nĩ irĩ benefits. Nĩ kũneneha. Fatuma Dulo rĩ, nĩ woman rep wa kũrĩa kũrĩtagwo nĩ Isiolo. Nĩ senator Nĩ senator. wa Isiolo. Ĩ, Na senator. nĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Haya, ũcio rĩ, nĩ ũrarĩ minority whip. Whip. Eherio wĩra ũcio wanengerwo Stewart. Ledama Olekina, na nĩ wa ODM. Nĩ wona ũrĩa kanini kega raugire haha ira, Jubilee nĩ ĩrahinyĩrĩrio nĩ ODM. Andũ a Jubilee mareherio magekĩrwo a ODM. Gĩtĩ kĩu kĩragĩrĩire kũheo mũndũ no Ĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wa ũngĩ. Jubilee. But is there another senator wa Jubilee? Ndĩanda no ethwo. Mũraruta nyama kanua ka Jubilee mũkekĩra ka ODM. Nĩ maumanwo andũ aya. Andũ mathiĩ njĩra ciao rĩu. No ODM akĩrĩ o big brother kũu. Nĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. Nĩ maumanwo. Tareke twarie ma. Andũ rĩu nĩ mathiĩ njĩra ciao. Tareke twarie ma harĩ erĩ. Kĩama-inĩ kĩa Azimio rĩ. Andũ arĩa marĩ ma ODM nĩwe kĩrĩa no ndũ ndathurirwo. Akĩrĩ we founder. No ndathurirwo. Yes. Nĩ maumanwo rĩu andũ nĩ mathiĩ njĩra ciao ha. Ii. Kwani iko nini? Ya. Mũciĩ ũyũ rĩu nĩ ũharaganio. Eh. O mũndũ athiĩ njĩra ciake. Mũndũ na nĩo kĩrĩa gĩgĩake. Ya, mũndũ aneo tondũ maratunya andũ a Jubilee magekĩra ODM. Kanini kega nĩ araugire haha ira. Mara ya, thikĩrĩria. Ndĩragĩgũthikĩrĩria biũ. Nyendaga mũndũ akandora. Nĩ kũrora mũndũrũme ũrĩa akoragwo arĩ. Okay, kenge kũrore. Maratunya itĩ andũ a Jubilee cikanengerwo andũ a ODM. Rĩu ta rĩu Narok Senator Ledama Olekina arĩ wa ODM. Fatuma Dulo arĩ wa Jubilee. Jubilee. Aratunywo Fatuma, mũtumia aratunywo gĩtĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kĩranengerwo mũndũrũme ũretwo Ledama Olekina wa ODM. He bata ũrĩkũ mũikaranie? Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, rũcamio rũrũ rwa kweheria andũ arĩa maregenyũkĩte kana arĩa maigĩte nĩ megũthamĩra mwena wa kana kũrutĩra wĩra na thirikari, nĩ rũgũthiĩ nginya kamĩtĩ-inĩ cia mbunge. You see? Rĩu kũu guothe nĩ ũkũgunĩka nĩ ODM, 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 ODM. Jubilee ĩha. Na mati na ĩ anyway ndio wake. Nĩ ĩ Kamau, let me tell you what you're saying nĩ maũndũ magĩrĩire kũrorwo. Nĩ marahinyĩrĩria Jubilee. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kwĩna mwaki ũrakana kũrĩa gwitũ page 19 tũkwenda andũ matũteithie. Kũrĩa Aberdare. Kwĩna mwaki ũracina gĩthaka kĩu. Kũrĩa Aberdare. Ĩĩ. Ĩka 15,000 rĩ nĩ thũkangia nĩ mwaki. Nĩguo. Na mwaki ũyũ na inyuĩ Kiambu nĩ mũbatiĩ mũtũtũmĩre thima mwaki. Tondũ nĩwona no ũrũge kwanyu. Tũriganĩtie hau. Ona Murang'a ĩteithie na Nyĩrĩ. Mũtikarekererie Nyandarua. Menya ikio ikagie ngĩ. Ĩĩ, mwaki ũyũ wagĩrĩirwo ũhorio nĩ thima mwaki cia kaunti icio ciothe. Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ na Murang'a. Mũtige gũtũrekereria. Tondũ mũratũthĩrĩrio tũkĩhĩrwo. Nĩguo. Nĩ mwagire gũgatũnyitĩrĩra. Nyandarua. Nyandarua nĩ tũrenda nĩ ithuĩ ona ithuĩ mwaki ũyũ watũthumbũra rĩ kũrĩa Aberdare mũmenye ũrĩa ona inyuĩ mũngĩũhoria. Twĩ hamwe? Ndanyita. Ĩka 15,000 nĩ ihĩte rĩu. Na andũ erĩ nĩ makuĩte. Na gũkũ mũtiratũteithia na no ũndũ. Nĩ tũkũmũteithia. Kamau. Tarĩu by the county nĩ irĩ ma helicopter macio? No, county government. Cia kũhũrana na Citirĩ, no, mĩaki. no nĩ irĩ nyamũ njega cia kũhũrana na mwaki. So we are squalors. We are living in squalor. Yani gũtirĩ county helicopter yayo. By the way, county ciagĩrĩirwo gũkorwo na mbia ũndũ atĩ nginya no Ngai. ũgũrĩre ambulance ya Yani helicopter. gũtirĩ county ya Kenya helicopter. Ndigwĩciria nĩ Ya, ya, ya. Na nĩguo Ona Amerika national ona kwagĩa government. mwaki helicopter nĩcio ihoragia. Ona Nairobi nĩ ĩkĩrĩ na nĩyo ĩna mbia. Nairobi nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na ambulance yayo ya on air. Ĩni. Ya evacuation. Aya, tũtirĩ indo ta icio. Aca, na tũtirĩ. No ũngĩthiĩ kũndũ ta state cia Oh, my, America. tũtingĩ- State cia America ũkoraga they have their own. Ĩni, Borithi nĩ akĩrĩ marĩ- ciohoragia mwaki. Private companies nĩ irĩ. Nĩ irĩ. Yani gũkũ gũtirĩ county helicopter. Tantũrĩkĩrie hau. Rĩu rĩ mũtũteithie mwaki ũyũ nĩ ũratũthumbũra harĩa Aberdare. Ĩĩ, tondũ nĩwe mũrigani ũrĩ tha. Ĩĩ, Na he mũndũ ũranjũria mũgĩtũikĩrĩrie atĩrĩrĩ. kĩndũ. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Arsenal ĩhotete nĩ mũtenderagia mũno. No ũmũthĩ hwaĩ Arsenal yagũthwo ũguo ĩragũthirwo. Ndeto icio ti nyandĩke nĩ ngathĩti. Aca, gwatuĩka nĩ atĩ itenderagio nginya ciĩkĩragwo itarĩ ho. Ona ĩĩ. Cio ũmũthĩ gũtirĩ cia Arsenal ĩrahotirwo mbaũ 3-1 mũthenya wa hwaĩ ĩkorwo mũciĩ nĩ timu ya Manchester City. Tũgũthiĩ Supreme. Na mũthenya rebari ũngĩ. Wageithio nĩ Marimũ Jago, nĩ wageithio nĩ Thank Dr. you, Kamau Mr. wa Lanet, Jago. nĩ wageithio nĩ Jane Kĩrũthi, Jerry wa Uji arĩ oho, mũndũ ũgwĩtwo Maina Bigi na mũndũ ũngĩ aranjĩra Nyandarua twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginyagia na helicopter ya kumĩria waru. Yes. Atĩ no Monica Kariobangi South. Njĩtĩkĩria thiĩ Embu ĩ, tondũ mheshimiwa Njoki okire tene. Pamela. Nĩgetha twarie Pamela Njoki nĩ witũ arutaga wĩ Nĩwe mwaro. warũgamĩrĩire wĩ Mwaro FM. Ĩĩ, oke tũcire cia kaunti ya Embu. Atĩrĩrĩ, twĩna woman rep erĩ marĩ a gũkũ. Anne Wanjikũ wa Mũratha arĩ wa Inoro FM. Haya, Pamela Njoki arĩ wa Wĩ Mwaro. One nä tå thiä te wega. Nĩ tũthiĩte wega. Tå thiä te wega må no nä getha twari na mheshimiwa atũhe ndeto cia kũrĩa kaunti ya Embu. Na nĩ waigua kwĩna supremacy battle. Ĩyo nĩ ũkũmũria. Ĩ nĩ Mount Kenya. Ĩ ndikĩmũri kĩu we ndararĩ choreography-inĩ. Inua inua inua. Fresh episodes now available on Viusasa. Makau, wamunenga nusu ya shares. 50% Makau, 50. Wika ndila. Ngali yenu ya kwa mia bai. Makani kandoki yena la kuenesa. Na ukulia hivi. Kwani kokomia kwale. Come back, come back. Mike, nichawezi kulungana na maisha makwa makuki zekani. Wiki Indonesia. Wiki Indonesia. Beta na kuwe ndete hapo. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũmĩrĩirie kũmenya ũhoro ũrĩa watũrehe. Ũyũ nĩwe ithe wa kĩrĩa. Ai, nĩkĩ? Njokete kũmũhũrĩra thimũ, ndaroya, ndiramenya thĩna wĩkũ. Na kuma thiĩ Nairobi acenjetie. Wathire Nairobi wĩra kana wathire gwetha ciana? Ti ciana. Tiga wĩtue ndĩramenya ũrĩa ndĩrakũria we. A gift for you. Really? That's it. Maua ni plot. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kaĩ nako karimũ kohĩgai. Kwĩ maũndũ maingĩ na ningĩbatara. Hihi nũ ũkũhĩgia karĩa gatoĩ? Nguonaga ngoro yakwa ĩgacanjamũka mũno. We ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ. Cũcũ anyendete mũno. So where he Zula. Kĩ ũrenda? Wendo naguo nĩ mũritũ. I don't you dare touch me. Akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. Nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro. Funga hii nyumba. Tũgũthiĩ kũ? I don't care. Mabesa. Ithaga rĩene. Tũtihanagĩra narua. Tũtirekagĩra narua. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩ ta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, mũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Twarie cararũkũ megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Congo? Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Ciana ici nĩ iraigua ciĩna rights. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ kiugaga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa na ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Haya. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, nĩ twakorwo twakũhutĩria tũkĩmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tũkorwo na woman rep wa kaunti ya Embu, Mheshimiwa Pamela Njoki, thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie cia ũkũria wa kaunti ya Embu kũrĩa agĩthurĩtwo, na ciũria na mawoni nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio, na nĩ wega gũtambũra atĩ twarutaga wĩra nake gũkũ kwa Royal Media Services. Mheshimiwa Njoki, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thank you muno, Kamau. Nĩnagũkenia wana wĩ mwega. Ndageithĩka. Nĩnakeria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa TV ya Inoro. Kũrĩa Embu County na county iria tũrigicĩrĩtie, nĩyo mambĩtagwa Double N Pamela Njoki Njerũ. Niĩ nĩ magwa gwĩta Mheshimiwa Kamau tondũ anga background ĩrĩa tumĩte nĩ background ya kuona atĩ wana rĩrĩa maũndũ mega mekĩka mũtũrĩre waku, ũgacokeria Ngai ngatho, lakini ndũgatinde wĩ wa vau ũguo. Koguo mendaga andũ mambĩte, no ni ndivotaga gwĩta. Gwĩta, nĩguo. Tondũ electorate nĩyo aheshimiwa, tondũ nĩo nĩo matutucaga atongoria, koguo nĩ gĩtũmi tũmateithagia. Na nĩ mere nĩ thank you mũno wa rĩngĩ, nĩ mbiguca ngĩmacokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mandeithirie mũno kũhĩtũkĩra kura yao hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũcio ũrathirire. Na nĩ mere woguo namerire ningĩ macokeria ngatho cia mwanya na kũmarutĩra wĩra wega mĩaka 5 ĩrĩa mambĩte nĩgetha nĩ matungate. Good. Yes. Na makuhe rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ona hiyo na makĩria, take tũkũria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Njoki, rĩciria rĩrĩ rĩa kũrũgama, rĩa kwenda gũthiĩ kũrĩa kwanyu kaunti ya Embu kũmatongoria, rĩaumire kũ? Na niĩ rĩrĩa ndakuona gũkũ ndionaga ta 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 ũrenda kĩrĩa, ta wĩ mũciaca. Ndacokire kuona haiya nĩ arũgama, nĩ athurwo. Ngiuga, "Ai, Njoki ũrĩ ũmwe." Ehe, maũndũ mau maumire kũ? To be honest, Kamau, nĩ mendaga kwaria ũma na ũmbĩtĩkĩrie tondũ nĩ mbaria kĩembu, tondũ tũrarĩria andũ a Embu na nĩramenya nĩ tũtũranwo vau gatagatĩ-rĩ. Mbuge ũhoro wa kũthiĩ into politics kana siasa, tikwana ndiabangĩte kũthiĩ siasa rĩ. Niĩ ndũraga nĩ probably a kingmaker, nĩguo nĩciragia kuma tene, but ndianeciria ũhoro wa gũtonya thĩinĩ wa politics and active politics. Wĩra wakwa wĩ wa kwaria siasa, no ti gũtonya siasa rĩ. Lakini kavinda karĩa narutaga wĩra gũkũ kwa Royal Media, thĩinĩ wa station ya Wĩ ĩrĩa memekagĩria andũ a Embu County, ngwĩciria nĩ narutĩire andũ a Embu County wĩra mũnene na wĩra mwega na ngĩvutia ngoro ciao na njĩra nyingĩ mũno makĩria. Na koguo ni kũthiĩ thĩinĩ wa siasa, nĩo mambĩtire makĩmbĩra ũguo aturutĩra wĩra wĩ thĩinĩ wakwa wĩ mwaro, nĩ tuona wĩna ngoro ya ũtongoria na nĩ tuona wĩna ũhoti ũcio wa gũtongoria na capability ĩyo, ũka thĩinĩ wa kaunti ĩto ya Embu tũtongorie tũkũbe gĩtĩ. Na ngĩrega, ngĩrega piũ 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 tondũ ndiendaga. Nendaga kũmũtungata tu, nĩ comfort zone ya radio. Na nĩ ũndũ ũguo kavinda gagĩkinya makĩmbĩra it is a do or die. Makiuga na narega nĩ maoka barĩa ngĩtire marie na chairman ambĩtĩkĩrie thiĩ nĩ matungate. O, chairman witũ rĩ? Ĩ, chairman wa gũkũ SK. Na nĩ mũbecaga gĩtĩo kĩnene mũno vamwe na Fred Afune na tongoria othe arĩa twatungataga nao. Nĩ ũndũ wa kanya kauma mbere nĩ ndungate thĩinĩ wa station ĩyo. Na koguo rĩ, kũthiĩ gwakwa siasa rĩ, yarĩ pressure ya ground nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa namũrutĩrĩte wĩra mwega, tondũ ni naĩ ritho rĩao na gũtũ kwao na kũgeria gũ sort out problems ciao na njĩra wa yonthe ĩrĩa nĩngĩavotire na kũmathikĩrĩria mũno makĩria. Koguo nao magĩkinya vandũ makĩmbĩra ũka nĩgetha tũkũve gĩtĩo tũtungate tũgĩkuonaga ritho kwa ritho. Koguo ndiaĩ na background ya kuga nĩ ngathiĩ siasa rĩ, wana ndianarota nĩ siasa rĩ, wana ndianarota nĩ mbunge, Kamau, kwanĩrekorire. Aca. Rĩu magĩkũhe gĩtĩo kĩu, magĩgũthura, na rĩu nĩwe mũtongoria wao. Yes. Ihinda rĩu ũkoretwo kuo nĩ atĩa ũngiuga hihi ũhotete kũrehera andũ kana gũcenjia kana gwĩkĩra andũ aitũ a kũrĩa Embu? Okay. Kuma nathurwa, Kamau, that is last year, tarĩki 9 mweri wa kanana, no mbuge nĩ mĩeri mĩnini tondũ tũguga tu nĩ ta mĩeri 5. Ti mĩhĩtũku 6 tondu wĩra ndwambĩrĩria immediately. Na nwambuge some of the achievements, maũndũ marĩa mbotete kũvingia nĩ ta mama county kana nĩ ta woman representative wa county ya Embu. Mbere nĩ ũhoro wa kũroria ciana iria ciĩna mabataro ma kũthiĩ cukuru, the needy children, ciana iria iravĩtũkĩte cia cia kũthiĩ form 1. Nĩ mbotete kũvĩtũkĩra obici na kũcaria scholarship ya ciana 5, ciana 5 to high school, to national schools, engĩ metĩtwo national schools. Na nĩ andũ arĩa mataina, amwe nĩ orphans, matiwa na nyina, matiethe. Amwe they are very vulnerable. Na nĩ naroragia mũno ũhoro wa the boy child. Na ciana ino 5 nĩ mwanake 5, five boys na kĩndũ kamwe nako nĩracokire gwoca igoro. Nako tĩkathiĩ cukuru, nĩ ngũbanga ũrĩa ngũgatwara cukuru nako kabewe full scholarship. Na nĩrekire ũguo nĩ tondũ nĩ tũramenya kwĩna thĩna ya school fees na tũtingĩbota kũbandwo on the scholarship. Lakini nĩronire rĩtemi rĩmwe rĩa mbere rĩega rĩa kũririkana mbere the boy child ũrĩa ũkoragwo akanyĩrĩrĩtue maũndũ-inĩ mothe. Rĩu nona wana kĩthomo no akanyĩrĩrue. Nauga aya 5 tiga nĩ mathana nĩ matware cukuru. Nacoka rĩu nocaka mwĩrĩtu kamwe karĩa nako kuma rũciũ no akathiĩ cukuru, nĩ ngagatwara cukuru. Na ũrĩa nĩreka arĩa nĩ amava scholarship, nĩrathiĩ nginyagia kwao mũciĩ, ngamoca na ngari yakwa, ngamatwara cukuru, ngatiga matuĩka registered, ngatiga mavewa admission, ngatiga nĩ mathiĩ kĩrathi. Good. Ĩ my responsibility. Ũcio ũngĩ naguo mbatĩte gwĩka, kwĩna a case in question, nĩ varĩa mwena wa Ndũrĩ, vandũ betagwa Runyenjes constituency, kwĩ mũndũ wanitagĩte in my page. Andĩkĩte hona boda bueno na boda bueno my page ĩgĩcora ũguo. Na kwaĩ twana 3 tũ boys 3 na cũcũ wao wa mĩaka makĩria ma mĩaka 80. Mwĩrĩtu wake akuire over 6 years ago na akĩtiga twana tu twĩ tũkenge, koguo twana tu tũtianathiĩ cukuru kuma ng'ina akua. So ũrĩa nekire kwani akũva just a few case studies, ngĩthiĩ mũciĩ ũcio, ngĩaria na twana tu na ngĩaria na cũcũ wake, no ngĩona ng'ina wa nake ũcũwe wao aĩ problem. Ngĩmũtwara thibitarĩ. Akĩrorua, agĩtuĩka admitted. Arĩkia gũtuĩka admitted, ngĩbũrwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ, ngĩrwo rĩu aĩ sawa. After one week ngĩthiĩ ngĩmũrĩbĩra bills. Ngĩcoka ngĩmwĩnũkia mũciĩ. Rĩu ngĩnaria na twana twake nĩgetha natuo ambĩtĩkire matware cukuru, nao namatwara cukuru. Kau kanene kaĩ class 4 boarding, for up to class 8 full scholarship. Tũtũ twĩngĩ twĩrĩ natuo natũtwara from class 2, ka PP2, nao nigetha mambĩrĩrie kuma vau anio nĩ boarding, nigetha nĩ thegutirie cũcũ wa mũrigo tondu guti kĩndũ aĩ nakĩo. It's a dire need, tondu anakwa aratũmĩrwa nyũmba nĩ well wishers wanake. Koguo rĩu mau nĩ mbotete kũvingia thĩinĩ wa society, woguo kũrombĩra rĩu ya the youth ũhoro wa ũrĩa mangĩhota kũthomithua, ũhoro wa entrepreneurship kana ũrĩa mangĩhota kũiga mawĩra mao. Anwanirage no athiĩte na mbere gwĩka ũguo vandũ vengi navo. Nĩngĩtĩa in the history of Embu gũtianekwa vetting ya bursaries cia women rep, na andũ matianamenya kana women rep akoragwo aina kĩgĩna kĩa bursary. Na koguo nĩnekire vetting ya bursaries na ngĩanĩrĩra through all channels ciothe, na tũgĩka kĩndũ gĩtagwa vetting na andũ makiuma aingĩ mũno nĩgetha mecurie form cia bursary. No nĩnacokire twameraga form cia bursary cia mama county ivecanagwa thĩinĩ wa category 4: arĩa vulnerable, arĩa aremerere mũno, arĩa mena mawathe PWD, na kwĩ angĩ tugaga single parents, nĩ single mother kana nĩ single father, na rĩu tũkĩ na arĩa angĩ nao tugaga nĩ very vulnerable mũno, matingĩbata wana ivaria vanini, na ciana cia ndigwa. Na ciana cia ndigwa. Ũyũ wa single amwĩkĩra hau nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ single Makore nĩ single mother kana single father na ndarevota. Nisi gwĩ single mother ũrevota na single father ũrevota, no gwĩ single mother anjiwezi na gwĩ single father anjiwezi. Koguo nĩ tũroragia thĩinĩ wa vetting tukona mũndũ ũyũ akorwo nĩ single mother aya akona uwezo kana ndaĩ na uwezo. Koguo nĩ twekire vetting ĩyo na tweterere thirikari ĩrekererie mbeca cia bursary, kĩgĩna kĩu kĩa GAF, nĩgetha tũbatae kũmava bursary. Na nĩ tũramenya maybe probably by end of next week nĩ makora marekereretie mbeca. Naguo guo tondũ kwĩ andũ maraugaga nĩ twavecanire bursaries na tũtiavesa, nĩ twekire vetting. The real checks ti nyumu. Tweterere thirikari ĩrekererie mbia nĩgetha kuma vau tũke na vesa na bursaries. Good. Warora andũ, mheshimiwa, nĩ ũrona andũ nĩ mataũkĩirwo wĩra wanyu wa woman rep nĩ ũrĩkũ? Kwi amwe marataũkĩrwo na kwĩ matayataũkĩre nginyagia rĩu. Nĩ gĩtũmi wa mũthenya tuona nafasi kamau tũgendaga tũkĩmereithagia tondũ mama county role yake mbere ndũngĩmweterera athiĩ akathondeke barabara. Aca. No no alobby barabara Yako. ĩthondekwe. For example, akorwo nĩ barabara ya national, no abote kũnyita mbaru other national leaders, single constituency MPs aria twĩ nao parliament a Embu, no makarope kindu no atuvote no atuvote kumatethereria kũlobby. Lakini riu ni nĩ ta mama county wĩra wakwa atwakuthie gwika kuthondeka barabara kana gwikirira andu nituge ni thitima, maundu ta mau uguo. Lakini maundu mama mana narikia kugweta kuroria mama maria riu turauga ni kuroria PWDs aria maina mawathe, the elderly nĩ turauga ni vulnerable, aria single parents nahe turauga the very vulnerable, acio nio turoragia muno makiria. Tutha kumenya tuna vau vengi turagia ũhoro wa registration na oversight, maundu mengi mengi ta mau. Koguo andu matira ni mataũkagĩrwa na rĩmwe makarega gũtaũkĩrwa. Rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ kũthiĩ tũkĩmamenyithagia wa vĩndĩ wa vĩndĩ nĩgetha mũndũ ndageterere maũndũ manene mũno kwĩ women rep na Acoke age. macoke atuĩke disappointed. Nĩguo. Yes. Haha basarĩ rĩ, haha basarĩ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu woman rep ũheane basarĩ, MP wa single constituency aheane. By the way, Embu makoragwo mbunge igana? Ana. Ana. Ana a national, tuge nĩ atano no ũndũ wa women rep. Acio nĩ atano. Na rĩu the senator Na nake anake aenda national. No No rĩu senator senator ndavecagwa bursary. Ndarĩ kanyamũ ũcio. Yes. Haya, ũcio ũngĩ nĩ gavana. Gavana nĩ arĩ mbeca. Mbeca ici cigaũkĩrwo handũ hamwe nĩkĩ, nĩgetha rĩrĩ andũ aya vulnerable ũrateithia rĩ, yani ta njĩra, tondũ nĩ ndĩũragia kĩrĩa gĩtũmaga o mũndũ aneo mbia handũ cikorwo imwe. Ta rĩu nĩwene akorwo nĩ MP avecagwa CDF tondu akoragwo ina single constituency, agashughulikira ward yake peke yake. Na ward iyo yake aina wĩyathi wa kuga nĩ ava mũndũ mbia ciigana cia CDF in terms of cia school fees, na no have probably many categories. No waroria category ya women rep, it is ikakota ivetwe category inya, koguo ndingithie ngivecaga andu onthe ndwi basari. Anakorwo ni county ng'ima, ndingithie ngivecaga andu onthe. Number two, kigina kia basari kia mama county, ta Embu tuvecagwa 1.2 million. Na 1.2, yes. County 1. ng'ima? Yes, county ng'ima. Na county ng'ima nina wondi 20, koguo kagania 1.2 million divide by 20. Divide by 20. Nĩ 60. Nĩwona? Nĩwona nĩ ciana cigana ikabewa basarĩ? Na guti mwana mbagĩrĩrwo nĩ kũmũva less than 5000 thĩinĩ wa basarĩ. Nĩ gĩtũmi twanyitanĩte twĩta atumia women rep about 3 4 weeks ago, tũkĩthiĩ kwĩ president State House, tũkĩmwĩra yenyewe wĩra ũyũ nĩ mwega tũraruta, no atĩ mbeca ino cia basarĩ nĩ nini mũno, kana no tuongererwe kĩgĩna kĩa ngaf na tuone kana na at least no ciume 1.2 ikaũka tũbeca twĩngaingĩ kidogo. Tondu arorie na single constituency MP arabewa millions and millions cia ndũĩ cia basarĩ iringithanĩtue na women rep, eh. Akorwo nĩ mũndũ tuge nĩ ta gavana, nake nĩ akũbewa kĩgĩna gĩake, nake MCA nake nĩ akũbewa maybe 5 million or thereabout. Nona bado iringithanĩtue na cia mama county nĩ mbeca nini. Nĩ mbeca nini. No rĩu ngwĩciria it's all about nĩ wa mũndũ wa mũndũ arĩragĩra vake nigetha MCA nake ndagatuĩke ndanabeca na basarĩ, nake akabeca, nake gavana wanake na kĩgĩna gĩake kĩa basarĩ, na single constituency MP anake na kĩgĩna kĩa basarĩ, na tuothe tũtingĩgana, koguo no nginyagia tũkaganwo nĩgetha ibote kũigana. Nĩguo he kĩũria ndaigua gĩoka meciria-inĩ makwa. Mheshimiwa Njoki, woman rep Embu County, gaf rĩu gaf ĩko mbia cigana? Twanjie hau. Ĩkoragwo ĩ 2.1 billion. 2.1 billion. 2.1. 1 billion. Mũkaganio? Tukaganwa in the 447 counties, eh. Equally kana? Sorry? Equally. Equally. Apa, equally rĩu kũraringana na how many sub counties you have. For example, ta rĩu Embu nina constituency inya, koguo ndingĩbewa the same amount na mũndũ ũrĩa ina constituency inyanya, nĩwerewa? For example, if every constituency tũrabewa 7,000, koguo Embu it is 7 times 4, that is 28. Nake ũrĩa wĩna county yake ina nituge Constituency constituency ikũmi, 10, nake nĩabewa 7 times 10. Times 10, okay. Yeah, akorwo ciaku nĩ constituency nĩ ithatũ, nũbewa maybe 7 times 3. No ndĩ no ngorwo na constituency ithatũ no cirĩ na andũ aingĩ gũkĩra constituency ithano. That is the case. Rĩu nĩ gĩtũmi ũrona tũkĩgeria kũwagio nĩgetha tũmenye mangĩbata kũbalance atĩa, tondũ out of the 2.1 billion iria tũbeca kwa kĩgĩna rĩ kĩa ngava across the 44, the 47 Seven counties. counties twarie na President William Ruto ni aratongerera 1 billion kigina ri kia NGAAF, meaning ni kwambatirira kidogo, no ni turauga bado arorarorie nigetha tutigatuike twi athure no tutirabata kuvingia mabataro maria tubatie kuvingia. Tũcanũre atĩrĩrĩ kana ũtũhĩgie, mbeca ici ikoragwo cia kũruta wĩra ũrĩkũ? NGAAF nĩ ya kĩ na kĩ na kĩ? Nĩ mũrĩtwa ũrĩa mũngĩka nayo? Ikoragwo wĩra wayo ũkoragwo ĩ tabulated. Ta rĩu mbeca cia kĩgĩna kĩa NGAAF, mbeca cia bursary, for example, nĩ aria ũhoro wa county ya Embu, nĩ 1.2 million. Mbeca icio cia 1.2 million, ndingiuga atĩ mbeca na bursary nĩgetha nitware mwena arĩ wingi. You cannot divert. Ta rĩu ndũngiuga ici ndũkũheana bursary ũkũgũrĩra andũ mũtu? Matangi siwezi. Watho ndũmbĩtĩkĩrĩtie ũguo. Ndũngĩ convert mbeca cia bursary to something different. Akorwo nĩ mbeca cia kũbandwo ikundi, the groups, women, nĩ ũndũ wa empowerment, ndĩngĩruta mbeca cia ikundi nĩ ibeca nĩ kwa bursary. Koguo the line is so clear ati ndũngĩcienyenyia uge nĩ wathiĩ kũgũra matangi kana cia country wide project, uge nĩ wathamithia ava ũtware ava, tondu ukika report no nginyagia ithi at headquarters nigetha ma approve kulingana na proposals, na akorwo nĩ bursary nĩ bursary, akorwo cia ikundi cia ikundi, warega kũbeca cia bursary, then it means kwacokia mbia icio. Of course ndũngĩcokia mbia. Koguo rĩu mbeca icio ikoragwo inganie, ndũngĩ divert. Haya, rĩu ha wĩna bursary, wĩna ikundi, nĩkĩ kĩngĩ hihi? Wĩna ikundi, wĩna kĩndũ gĩtagwo country wide project. Country wide project nĩ project iria ũngĩbata gwĩkĩra nginyagia andũ thĩinĩ wa county ng'ima. For example, no tuge kwĩna kĩndũ kĩa value addition. Value addition andũ maigaga ng'ombe kana makaiga mbũri kana ngũkũ ĩrĩa ĩravutia county ng'ima. Angĩkorwo nĩ tuge nĩ ta matangi ndenda kũbeca na across the whole county, ĩtagwo county wide project, vis-a-vis angĩkorwo gwĩ ka project ũrenda kũba kwĩ youth group fulani ya constituency, tuge ta ya Mbere South, ĩyo nĩ ngũrani mũno na ya county ĩ ng'ima. Koguo rĩu ĩkoragwo iganĩtwo ũguo, na kwĩ nginya civic education, mũkathiĩ mũkĩthomithagia andũ maũndũ matiganĩte. For example, ta rĩu ũhoro wa FGM no atuĩke civic education kũvĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGAAF. Koguo ĩkoragwo ĩtabulated, ndũngĩthamithia va ũtware harĩa hangĩ. Inyuĩ nĩ mwĩkaga public participation ũrĩa mũkũhũthĩra mbeca ici kana Yes, we nĩ do. wabici yaku ĩamuaga? Nĩ twĩkaga public participation. Ta rĩu ngĩkaga tũkĩvecana bursaries, tũgĩoca form twambire gwĩka vetting nĩgetha rĩu public andũ maũke meyarie na mecurie form. Koguo gũti project nĩngĩka gũtarĩ na public participation. It is a requirement. It is a requirement. Good. He, na ndona nga inyuĩ nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo na bursary. Twĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna bursary. Hatũna mbia nyingĩ, no rĩu rĩu mwena ũrĩa wĩngĩ twĩciragia, okay, gwĩciria twĩciragia, probably, you see, we are not in competition, we can only complement each other. Rĩu niĩ monaga takwa tũregaga kũbewa ino nyingĩ nĩgetha tũtikoneke takwa tũraruta wĩra mũno tũtigĩte nĩ ũndũ wa Ona gũtuĩka njĩragwo atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩanyu kĩarĩ kĩa kũmũa kũmũinua. Njenda ya gũtũkĩrĩria. No nĩ tũrevoka at one point in parliament ĩgoro twĩ mbunge ni our main counterparts nĩ mararagia ũhoro makĩria ũhoro wa CDF, nĩ maragia ũhoro wa NGAAF makiuga nĩ tuongererwe mbeca icio tondũ project cietũ nĩ ngũrani mũno na cia single constituency MPs. MPs nĩ kũthiĩ gwaka macukuru and what have you, na koguo nĩ tũrevoka matikegucage takwa twĩ a threat kwĩo rĩrĩa tuongererwa kĩgĩna kĩa NGAAF, Kĩa NGAAF, good. tondũ at the end of the day twithe tũraka bũrũri wetu wa Haya. Kenya, tũraka Ĩ, Embu. tũraka ĩ nĩguo. Thengi mũno. Ona gũtuĩka ndibatiĩ kuga rĩ, no haha no njuge korwo nĩ ni ndorio, niĩ ngiuga ambunge atumia manengerwo basarĩ arĩo kĩgĩna kĩu madili nakĩo tondũ inyuĩ nĩ mwĩtha nĩ mũrĩ tha. Kwanyu kwĩ riũa kũhana atĩa Mũno. Embu? Mũno mũno kwĩna riũa. Kwĩna ng'aragu? Kwĩna yũra. Na ti kwega. Na ngiuga ũguo ti kwega, nĩrauga ũguo tondũ kwĩ kũndũ gũtanaura mbura, especially mwena wa mbere, for more than 3 4 years. As we talk, Na mũkĩrĩ na ndemu hau? Twĩna ndamu bau. Actually, every time tukoretwo tukinegena na nĩtwerĩte nginyagia president na tukoretwo tukiaria ndeto icio at even at county level, twamwĩra Embu tũngĩtetheka tu na maũndũ mairĩ, maji ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma. Tukavua maji ma kũnyua kamau na ma kũrĩma, Embu twĩna mĩgũnda na tũtiigũta, kĩrĩa tũtarĩ nĩma nĩ Nĩ maĩ. maĩ. Na twĩna ndamu. Ta rĩu rũnjĩ rwa Thiba rũrathingĩrĩrio andũ a mwena wa mbere kamaranegena matina maĩ mathingĩrĩrio nĩ ũndũ wa Thiba Dam. Koguo riu andu a mbere matira nigitumirwo na kwina thogothogo ino cingi kurai ku mwena wa Kirinyaga na na mbere tondu manji marathingiririe. Koguo andu a mbere matiranyua mai mwena uyu wingi, nakuo mwena wa ndu wa Thipa Dam ukithira riu vau vai na gacagaca icio. Koguo kwina thina ya irio, na no njokerie thirikari nene ngatho tondu niramenya I have lobbied twice for irio, ni muvesanu irio maita mairi. Cia mbere ngivesana in the four constituencies, na navesaga andu a slums, andu a slums in Mbeere North, Mbeere South na Runyenje na Manyata, na twaitwo irio tunini. Lakini second round 2 weeks ago ndavatire koropi irio from the national government kuvitukira office ya president and deputy president, na nimacokagiria ngatho, na ngivewa irio cia kuvesana to the vulnerables, na tukivesana sub county inya, sub county ya Mbeere North, sub county ya Mbeere South, sub county ya Embu East na ka sub county ya Embu West. Iria tutigarĩtie thaa ino na nĩ ravoa tũkuthikĩrĩrua kana ngathikĩrĩrua nĩ tũvewe cia mwena wa Mwea sub county na mwena ũcio wĩngĩ wa Embu North sub county. Otherwise kwĩna thĩna ya irio mũno mũno tondũ andũ matena ketha, na arĩa marakethire marakethere mũgũnda rĩ, iraumire ũguo irĩtwo ikĩnathira. Na effect ya undu uyu ni kuona nginyagia andu aria akuru ona mecirite irio no rameguirira tha. Number 2, kwina ciana irathie cukuru, mwana riria athie cukuru ai muvutu kama, believe you me, ndangĩigua gĩthomo, ndangĩigua gĩthomo na ndangĩigua kĩndũ, ndangĩigua kĩenda cukuru, ana ndangĩenda kwenda cukuru, angĩciria cukuru kweramugia. Koguo kwina thĩna ya irio in Embu County, na Embu County tugaga nĩ tuigucaga tũgĩconoka tukiuga kwĩna ng'aragu, tondu gutibatie tubatie gukorwo twina ng'aragu. Honestly speaking, ni giconoko tukiara raini tukivewa irio no ati tukavewa maji mau makunyua na makurima, na vau ndigatiga kuga wavindi wavindi ni niragia nafasi ndiraga president ni mai makunyua na makurima full stop, mai makunyua na makurima full stop, tondu kwina dam na ni of course ni president waturire ni agutwakira dams inya Embu, koguo at least anakambiriria na imwe ya gutukanira tungigwa twi sawa. Mai mekuma ko mwena kiria twina nyunji, twina nyunji mangi kuma Mount Kenya, yeah, kuma Mount Kenya, na kwina nyunji singi siwa kuma ngivata gutap mai. Yeah, we just need good engineers makumenya uria mangivata intake na uptake ya mai kuria makuma nigetha tuvote gutetheka, na ringi with they can also sink mai boreholes. Boreholes, yes, yes, maybe short term and long term. No ricio no igecinkirwo kwa muingi ti kwa kwa private, kana akorwo ti uguo matwitikirie kwina damu ina mai thaa ino tumenye tungiunithia atia kaundu temporary measure, akorwo magikatuthondekera andu akuria mwena wa Mbeere North na South kuria kwina damu na kwina manji, tugerie uria mangiunithirwe kidogo, makanyunyaga kidogo, makathingirwo makanyua kidogo, makathingirwo tondu marathi so many kilometers makite gucaria mai. By then hĩndĩ ndaririkana gavana wanyu nĩ mũtumia. Yes. Yes. Ona Cecily Mbarire nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Mũratwarana atĩa? Nĩ arakua maũndũ maya na ũritũ we wa mũthikĩrĩria? Mũno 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 mũno. Honestly speaking, nginyagia ndeto ĩno ya ng'aragu wanake nĩ ũgeretie mũno mũno kũropi for food na kũvecana irio through well wishers, na nginyagia kũropi ũhoro wa ndamu ino cia maĩ wanake akoretwo e mũbarire wa mbere kũringaringa president na deputy president nigetha tũthondekerwe ndamu icio. Koguo ndingĩmuna mũtĩ, she's doing a great job, na nĩ arageria mũno mũno makĩria one Embu nĩ ĩkũthiĩ to the next level. Koguo nĩ arageria mũno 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 nginyagia ndeto ĩno ya ng'aragu kwa tũrageria mĩena yonthe tondu iria itingĩgana. Koguo gavana akĩgeria gũcaria nani ngageria gũcaria nigetha andũ othe mahote kũvaa. Haya, good. He ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga ngũigua wauga next tarĩ itanarehe ũhoro ũcio wa gavana ũkorwo nĩ mũtumia, o tũrĩ hau ha ũhoro wa ng'aragu na gũteithia andũ, nĩguo na ta wĩna ũndũ ũngĩ ũrenda kũgweta. Nĩ mendaga kuga tuva vau ũguo va ng'aragu, andu no mabote gwicanura Kamau tondu tumenyerete kuvandaga irio iria cia kawaida, mbembe na mboco, na tukevokaga mbura, na tukira president atũrorie ũhoro wa mai ma kunyua na ma kũrĩma. Nĩ tũramenya probably ndangĩka ũguo rũciũ, it may not be so immediate, lakini no tũvote gũkorwo twĩna immediate measures ũrĩa tũngĩvota gwĩka twĩ ta aikari a Embu County. One, no tũvote kwambĩrĩria rĩu kũvandaga irio iria ingĩũmĩrĩria riũa, food drought resistant crops iria ingĩvota atĩ ona mbura ĩkarega kura kana ĩkarega kura nene, no tũvote gũkorwo twĩna mĩanga yetu, no tũvote gũkorwo twĩna ngwacĩ cietu, no tũvote gũkorwo twĩna mwere na mũthĩa, nĩgetha in case atĩ mbura nĩ ĩnyive no tũvote gũtetheka. Number 2, no tuge kindu gĩtagwo kitchen garden. Guti mundu vau nja utangionaga kunia ngikira Muthetu na na kathumu kidogo ka ngũkũ kana ka ng'ombe. Na hande spinach. Ukinabanda spinach, ukinabanda sukuma, ukinabanda nyanya itina igiri na gĩtũngũrũ itina igiri. Nigetha tũmaĩ tũrĩa wathambia indo natuo Ũgaitĩrĩra hau. Ũgaitĩrĩria bau ũguo, nigetha ndũgatindage thoko-inĩ wa mũthenya nĩ ũndũ wa spinach na nyanya. Watweterere rĩu the rĩu long term solution kuma kwĩ president, nigetha rĩu tũvote gwĩteithia wanetue, tondũ wana ndinde kwaira gwa ĩ magũrũ. Tũtikauga rĩothe serikali saidia. Nĩguo. Yes. Ah, nĩ ngũigĩte wagweta ũhoro wa yuthi, ndiũ ũrĩa mũratwarana nao, na ndiũ kana kwanyu kwĩna thĩna ũyũ wa njohi. Mũno. Youth and drugs. Ĩ ya kwanyu ĩtagwo atĩa ma? Makavo. Makavo. Ĩtagwo Makavo. Kwĩ ĩngĩ ĩtagwo Songa na Mwena. Songa na Mwena. Songa na Mwena nĩcio rĩrĩa wakunda kanyamũ wegua nĩ gakũnyita mũno. Mũndũ agendaga agĩtũgũgaga, staggering, eh. Songa na Koguo Mwena. Wetagwo Songa na Mwena. Kwĩna a lot of kwĩna njovi na drugs, na nwatwĩrire yuthi, tumeraga nĩ atongoria a rũciũ. No tũtirenda matuĩke atongoria a rũciũ, tũrenda matuĩke nĩ atongoria o mũthĩ. Na mangĩtuĩka atongoria o mũthĩ, mangĩtuĩka responsible. Na gũtuĩka responsible nĩ kũmenya kĩrĩa ũrenda na nũgĩkinyĩra atĩa. The problem with youth, mendaga maũndũ marĩa instant. At the press of that button, marenda maũndũ mekĩka wa rĩmwe, but maũndũ mamwe mothe nĩ gradual. Koguo nĩ tũrageria kũrũa na gavana nĩ waugire ũguo hĩndĩ ya speech ya Madaraka Day, ti ya Madaraka Day, ya Jamhuri Day, akĩaria ũhoro wa kũrũa na njovi cia ivango, na akĩaria ũhoro wa licensing, ũhoro wa irabu and what have you. Koguo county twĩ mũbarĩre wa mbere kuona atĩ njovi itaibĩtĩkĩrie nĩ watho nginya kũvĩtũkĩra provincial administration, the county commissioner na arĩa mairungu rwake nĩ marũa na njovi ĩno, tondũ kĩracokia andũ na vuva. Na yacokia andũ na vuva, tũgakorwo twĩna rũciaro rwa rũciũ. Koguo to the youth, nwa nĩmerire mũndũ nĩ atuĩke responsible kĩrĩa warĩa, na nĩ meraga mũndũ nĩ anyue na arĩe, lakini gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩthimi. Ndũkarĩe, ndũkanyue njovi ya gũkũnyua. Ĩka kaũndũ ka ũkũmenya weka ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũgagacokera. Na kĩrĩa kĩrĩca wa mũndũ, kĩrĩa kĩmũrĩcaga Kamau, no ũkorwo niĩ ndĩrĩcagwo nĩ njovi tondũ ndĩmĩnyunyaga, no gwĩ kĩrĩa nĩngĩrĩa in excess gĩkanthũkĩra. Koguo nĩ mbĩraga youth mũndũ nĩ agerie tu etheme na drugs, tondũ itingĩgũteithia. At the end of the day, you become poorer than you are. Nĩguo, good. Nĩ wĩra ũrĩkũ hihi mũrarutithania nao yuthi a kũrĩa Embu? Youth Tondũ ndona ta ndakũria ciũria igĩrĩ ndanyitithania. Ndũkamake, youth ya Embu ũrĩa nĩreka nĩ mabangithĩra, nĩramabangira na nĩngeretie Korobi ũhoro wa kũka kũthomithio entrepreneurship, nĩgetha mabote kwĩthondekera mawĩra mao. Na program ĩno nĩrambĩrĩria in such a way that ti lazima ũkorwo wĩ obicirĩ nĩgetha ũkorwo nĩ ũrathũkũma mbia. Kwĩrĩa ĩrakwa ĩtagwa online marketing, youth ingĩbota kũ participate atĩa nĩgetha andũ arĩa mangĩbota gwĩka online marketing, kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Kwĩ mũndũ twarĩtie nake ũgakwa kũmathomithia, whereby watuĩka aggressive with online marketing, no ũvote kũthũkũmaga like 12,000 per day. Koguo program ĩyo nĩyo tũrenda gũkamĩroll na twĩte youth yonthe nĩgetha moke mathomithio ũrĩa mangĩbota kwĩ aka o wenyewe. Mũndũ eterere wĩra ũrĩa athomerete, akorwo ena wĩra wingi wa online, tondũ rĩu maũndũ maya tho nĩ digital, Kamau. Na gũtirĩ mũndũ, andũ aingĩ mena smartphone, the youth. Na koguo nĩ mabote kũthondeka biacara ciao kũvĩtũkĩra online marketing. Online jobs ciĩkuo nyingĩ mũno, na twĩavanganu na expert ũcio ũgakwa kũmathomithia noko mbeterere nĩgetha tũbangane ambĩrĩria kuoneka ngina communicate to the youth nĩgetha moke mathomithio about online marketing. Na matikarivua kĩndũ, it will be our support from the office of the women rep. Good. Koguo nĩ na mũbango ũcio wao. Mũbango ũcio ũngĩ nĩ naguo nĩ wa ũhoro wa mentorship ya the boy child, mũno mũno the boy child. Nĩkĩ ũrekĩra kahĩĩ Ai, ũguo? Nĩ gakanyĩrĩrie kamũndũ gaka, nĩ gakanyĩrĩrie. Rĩu ĩrĩ tuĩ tũmakathi kuanũka Kamau. Who is going to marry our daughters? Eh? You see, at the end of the day, nĩ twekĩrĩire mũno na ũhoro wa the girl child, wa the boy child agĩkara ta kwariganĩra mũno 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 mũno. Koguo rĩu kamwana gaka keragwa ndũkarĩre, arũme matĩrĩraga, koguo gagakũra gakĩmenyaga mũndũ mũrũme ndekaga atĩa? Ndarĩraga. Ndarĩraga. No kĩrĩtu gaka, she's pampered and pampered and pampered na tinaĩ, but rĩu kwa ndirauga tũtecanĩrie ũhoro wa kana kamwĩrĩtu, no pia nĩ tũrorie mwena wa kamwanake gatigakanyĩrĩrwo mũno, tũkarorie. Tugeke mentorship thĩinĩ wa macukuru, ma secondary schools na colleges, nĩgetha wanao megue that they belong. Nĩ gĩtũmi nyambĩrĩirie na kwĩra scholarship iria nĩrabecanire ithathatũ, atano Nĩ nĩ tũmwana. anake, nĩ tũmwanake. Yes. Anakorwo tũraũria tũmwĩrĩtu, lakini the boy child, tiga tũmũkĩrĩrie nĩgetha ndagatuĩke tondũ waũrĩra ndawa rĩ, aũrĩra njovi rĩ, mwana ũcio ndagateithĩka Nĩguo, good. na agoka gũtũgia. Koguo mentorship programs icio nacio nĩ tũrambĩrĩria, tondũ cukuru nĩ irarugũrirwe, nĩgetha tũmenye nĩ tũkorwo twĩna program ivana atĩa in the secondary schools iria twĩ nacio thĩinĩ wa Embu County. Good. Ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, nĩ a mentors hihi nĩ ũmenyete nĩ a mekũruta wĩra ũcio, ũkũrutwo atĩa, ũgũtwarithio atĩa? Mentorship program, tukavanga na principals, nigetha matuve program yao, netu tumavae program ya yetu, nigetha so that we made tutika interfere na learning mathaa ma activities, cukuru. mathaa ma cukuru. Riu twavangana na the principals na the end teachers, riu netu tumanengere program nigetha riu tuvote ku align ourselves, nigetha tutikathukie mwena wa kithomo na mwena uyu wingi. Nĩguo, good. Ona twacoka rĩ, nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, wathiĩ mbunge rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wakũmakirie, wakorire kũhana atĩa? Umĩte studio, ũgathurwo uma nĩ rep nĩ andũ a Embu, nĩ wamakire? Ĩtagwo culture shock. Culture shock. Wakorire iũndũ ihana atĩa, hihi ciagũkenirie kana ciakũrakaririe? Oho tũkĩthiaga na mbere na kũrora ciũria iria tũrorio kuma kũrĩa kaunti ya Embu. Mwĩroreri, studio twĩna mheshimiwa Pamela Njoki Njerũ, mũmbunge wa gũthurwo kaunti yothe ya Embu, nĩwe maitũ wa kaunti ya Embu, na itegũtenderia mũno nĩ ndĩ interest Embu, tondũ njĩragwo nĩkuo maitũ oimĩte. Kwirwa kana kumenya? Ũrĩa ũtuĩtwo maitũ tũracokereria. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwakwa rwa Ciro rĩ, hihinya *811*345# no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Celine? Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Top Care Laws Kenya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads. Woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgacoka tũgagũthomithia mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38, gũkũ tũrĩ nĩ phase 39, nakuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, nĩ twacokereria na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Double N Pamela Njoki Njerũ wa gũthurwo kaunti ng'ima ya Embu, nĩwe maitũ wa kaunti ya Embu, na mũheci ndĩrwo ngũgeithia nĩ Mũgomate. Thank you. Chairman wa KNCCI Embu County aranjĩra nĩ ũcikwaga marks nyingĩ mũno nĩ tondũ wa your humility. Easy to access and respect for other leaders. Thank I you. love my relationship with her. Thank you. Arĩ ta chairman wa KNCCI. Yes, thank you. Chambers ya kile ya business community ya Mugo Ninja Mate. Chamber. Thank you, thank you. Mugo, asante sana. Na nĩ wakethio nĩ mũndũ wĩtagwo Robert Nyaga njoka kana wavae. Nyaga, Auga nĩ arakũroria rendiriria TV yake na nĩ wakena. Thank you. Akwĩra nĩ ũraruta wĩra mwega. Thengiũ mũno. Yes. Good. Rĩu wathiĩ kũrĩa bunge rĩ, ona njĩra nguhĩ mũno, warigithani na gũkũ gwitũ, gũkũ kũroka tene mĩcemanio, gũbanga radio programs, kũrũgamĩrĩra andũ a kũrĩa wĩ mwaro, andũ ega mũno nĩ arata akwa. Na ũcoke ũthiĩ bunge, nĩ kĩ wonire gĩagũkenirie, gĩakũrakaririe? Rĩu gwĩtwo Mũhesh ndwamenyerete? Actually bo bagwĩtwo Mũheshi nginya ũmũthĩ nĩ bandigithagia. Menyaga ngarimwe nĩ Mũheshi na atonya ndũrĩ tondũ nginya ũmũthĩ ũndũ ũcio bado ndwanani sink, tondũ mbere ndianarota nĩ toguo president atwĩraga mũthenya wa Saturday, wa Sunday twĩ Naikuru mavoya, akiuga akinyire athiĩ Nakuru State Lodge arigirwe ya gũkũ no gwake, tondũ nda ũndũ ũcio ndwamũkĩrĩte mũno. Kambuge nathiĩ mbunge nĩ nanjire kĩndũ gĩtagwa culture shock, tondũ twamenyerete kuonaga Njumbe TV ira nĩtũ tũkĩroreria twĩ nja. Ta mũndũ akĩthaka mũbira nja ya rigi, na ngiona we nĩ kũndũ kwega na kũndũ kwĩna riri, na mũndũ ũkaigua ta kwĩna kaguoya fulani tondũ ndũramenya andũ aya mambievaga atĩa, but rĩu tondũ othe nĩ heshimiwa na ndũramenya ngĩcoka rĩu kũmenyera ngĩnamenya rĩu andũ othe mambievaga ũndũ ũmwe. Tũrakinya mbunge gũti mũndũ mũnene na mũnini, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩra mũndũ ũrĩa wĩngĩ, provided that you are wĩ floor ya chambers. And the worst thing you can do is to apologize and withdraw. Nona koguo no ĩre mũndũ anything Ũcoke na no mũchongo apologize. anything apologize And withdraw. Na withdraw. Nona rĩu arega kũ no gwikua nja. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩamakirie mũno. Mũndũ aragia tu ũguo tu ũta yani you are no ũraria sense, lakini no chongoe mũndũ ndagĩka wa yonthe, na mũndũ no agũcokerie, but through the now the channels na procedures cia parliament. Then also ũboro ta rĩu ũboro wa dressing code, kũrĩa ũtangĩthiĩ wĩkĩrĩte mbunge. Rule ya mbunge nĩ atĩ ndũngĩkĩra nguo above the knee, nguvĩ. Nguvĩ. No nginya ĩkorwo ĩ thĩ ya maru, na ndũngĩthiĩ wĩna yo sleeveless. O mang'ere. Mang'ere ũguo ĩ sleeveless. Ndonire ũmwe Akorwo nĩ rũime. sleeveless, wĩkĩre kagoti kana wĩkĩre burana. Kana Tũgũthiĩ kuonia andũ ndũkũthiĩ kuonia icoka. Hapana, no, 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 no. Rĩu ĩyo ya icoko ĩmwe, tondũ rĩu radio twamenyerete gũkwana no ũke na kĩnyasa, tondũ gũti mũndũ ũrakuona radio tũracimba thondeke gacwĩrĩ gaku gekare gaikathaka, no ũke nginya wĩkĩrĩte ngobia na nĩ mũgambo mũtheri ũrendekana ground mũndũ waku ĩgue. Nĩguo. Koguo rĩu ũkethera rĩu shock ĩyo kidogo kidogo, but at the end of the day nĩ kũndũ kwega, Kamau. Good. Nĩ kũndũ kwega. Aya, rĩu rĩ, ũkoragwo kamĩtĩ ĩrĩkũ hihi? Nĩ waheirwo kamĩtĩ? Ngoragwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩ igĩrĩ, kamĩtĩ ĩrĩ ya agriculture na livestock Agriculture, good. na kamĩtĩ ya diaspora affairs and migrants Oh, workers. Rĩu andũ a diaspora na andũ arĩa tũngiuga na arĩmi. Na arĩmi. Ta rĩu the whole of this week tũraikũra mwena wa Machakos, kamĩtĩ ya agriculture nĩ ũndũ wa budget, supplementary budget. Mũgathiĩ Machakos? Andũ mũke Nyandarũa? Kũrĩa kũrĩmagwo. O tũrendaga vandũ vaku vakuvi mũno nĩgetha tũrĩkangie, tondũ tũrarĩ na ona nginya to submit as fast as possible. Koguo ngoragwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩ icio igĩrĩ, cia agriculture na diaspora. Affairs. Good. Yes. Haya, diaspora nao nĩ atũmi mũno indo gũkũ, mbeca iria tũreceivaga kuma nja wa bũrũri nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na ndonire rĩrĩ ciria rĩega mũno, by the way, kwenda kũmenya ũhoro wa andũ acio a diaspora, na mũrore thĩna wa rĩrĩ, andũ aitũ arĩa mathiaga gũkũ United Arab Emirates, airĩtu acio mathiaga kũu makanyarirwo mũno. Niguo. Actually, Kamau, twekire ũguo the sitting ĩrĩa twarĩ nayo last week ya diaspora, wana ũmũthĩ twĩ nayo nauma gũkũ thiĩte mũcemanio wa kamĩtĩ ĩyo, nĩ twaririe tũkiuga nĩ tũrenda a fact finding mission, tũmenye andũ aya magendaga diaspora magendaga atĩa, nĩ agency irĩkũ imatwaraga. Nĩ mendaga kũmenya kũrĩa mathiĩte, andũ aya mathiĩte kũndũ kũrĩkũ, tondũ magendaga makambĩrĩria tũkona mitandao rĩ andũ aya kamaranyariirwa. Koguo twauga moving forward tukendaga kũmenya nĩ agency ĩrĩkũ makamba gwĩkwa vetting, mamenye kana nĩ they are aligned to the procedures iria ibatiĩ gũkorwa nigetha ciana citũ itikagendaga kũnyarirwo. Number two, tukiuga nĩ tũkwenda kũthiĩ on a fact finding mission, tuthiĩ tũcemanie na andũ arĩa mai diaspora, whether nĩo onthe kana representatives, tumenye mathĩna mao, tondũ rũgano rwĩrĩ warĩtie rũgano rwaku nĩ ngũrĩ na mũndũ arĩtie rũgano rwaku. Koguo tũmathikĩrĩrie from an informed point of view, matwĩre o wenyewe relationship yao ĩkaria atĩa ya wĩra, conditions ciao cia wĩra ivana atĩa, nĩgetha tũmenye in case of anything tũngĩthiĩ kũ na tũngĩũria ũ. Good. Ndĩrerwo ũtete mũno, Mheshimiwa Njoki, thibitarĩ ya Embu yambatĩrio gĩkĩro. Ĩĩ, Embu Hospital ĩthiĩ gĩkĩro gĩkĩro kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ kĩa kuma level 5. Ĩĩ, yume level 5 ĩthiĩ level 6 kana ĩtuĩke referral. Yani mũtete mũno thibitarĩ ĩyo ĩnenehe makĩria. Na nĩ ndĩrona wĩna wendo mũingĩ mũno na andũ akũrũ na andũ arĩa marĩ mawathe. Wĩna meciria marĩkũ nao? Andũ acio- By then maheo mbia kwanyu? Andũ last time nĩ maverwe 8000 mieri kuma July aga September, October, koguo November, December bado tianengere mbia andũ aya, aya akũrũ Kamau, aya PWDs, aya maena mawathe acio, aya nginyagia orphan children arĩa vulnerable mũno maindoketire ya mama county. Koguo nĩ wega mũno tũkameciria na gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ in fact andũ aya maena mawathe na acio PWDs na arĩa akũrũ mũno, kwĩo akũrũ na maena mawathe na mativecagwa mbia cia ũkũrũ. Why? Kuma 19, 2017 nĩrĩo thirikari yandĩkithirie andũ arĩa akũrũ na arĩa maina mawathe, nĩo mocire data, 17th of July 2017. Kuma 27, kuma 2017 to date, thirikari ndianakorwo ina mũtaratara wa kwandĩkithia andũ aya akũrũ na arĩa maina mawathe na arĩa vulnerable. Koguo Yani ku-update. Ku-update nginya rĩu te update rĩu nĩ kũmina atĩ andũ arĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka nĩ tuge 70 kana 65, 2017 already ena mĩaka ĩngĩ nĩ mwongereru na bado ndararia mbeca cia andũ arĩa akũrũ na arĩa nginyagia maina mawathe na vulnerable. Koguo thirikari ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka kavinda gaka nĩ gwĩkara thĩ ithondeke budget, tondũ aya mana yakinyu mĩaka ona makandĩkithua gũtirĩ na budget yao. Budget ĩrĩa ĩvo nĩ arĩa mandĩkithirio 2017. To, na Nĩwaelewa? kuma 2017 Koguo rĩu ona nginya makandĩkithua they cannot benefit, matingĩhota gũtetheka tondũ mbeca gũtirĩ na budget. Ĩrĩa ĩvo nĩ ĩrĩa ya 2017. Ya kuma 2017 ĩtiĩvo, tondũ ndĩta ĩrĩa ĩvo ya kuma 2017 vĩndĩ ĩyo ĩtiana quick updated. Koguo tũngĩenda thirikari ĩcokererie mũtaratara ũcio wĩngĩ yandĩkithia andũ arĩa akũrũ kuma 2017, arĩa kinyu mĩaka na arĩa maina PWD, na arĩa vulnerable othe, nĩgetha nao mambĩrĩrie kũbewa mbia na mangĩka ũguo through a budget. Yes. Koguo ndamarĩria tondũ marĩa mambĩraga ndapweni twarĩrie nĩ mũkinyu mĩaka 73 na nginyagia rĩu ndionaga mbia cia Cia na akũrũ. ndĩmwandĩkithie ngamwĩra rĩu nĩrenda kũmera teyandĩkithie tondũ thirikari ĩtianambĩrĩria mũtaratara ũcio rĩngĩ kuma 2017. 17 nayo nĩ mĩaka ĩtandatũ. Ĩyo nĩ mĩaka 6 Meaning rĩu mũndũ ĩthiĩte. warĩ na mĩaka 64 rĩu ena 70. Aina 70 already. Ũgwĩciria Kana mũndũ arĩ na mĩaka yes, aina mĩaka 70 ena already. 70. Yes. Ĩ mũndũ warĩ na 60 tondũ ĩyo nĩ mĩaka 6. Ndarigwo atĩrĩ, Mheshimiwa Njoki, kĩgiria nĩkĩ gĩa ku update nyamũ no mwaka, ĩ tondũ kana o mweri kana okorwo nĩ mwaka maita merĩ? At least Tondũ mwaka maita merĩ. That is what we are pushing, tondũ nĩnaragia na obici ĩyo ngĩrwo meterere go ahead nĩgetha manĩrĩre when registration ingĩkwa. Na koguo tũkiuga ũguo nĩrenda ngive sana disclaimer nĩgetha gũtigatuĩke kwĩna andũ na kũrĩa macinani marera andũ ũkai mwe PWDs nĩ mwandĩkithie nĩ kũrandĩkithanua, kana arĩa akũrũ mũno ũkai mwandĩkwo nĩ kũrandĩkanwa. Ũkĩigua mũndũ angĩkorwo ũguo karenda gũkũvenia kana akũrĩre kanini karĩa wĩnako, tondũ thirikari already tĩmanĩrĩru ũhoro wa kwandĩkithia andũ arĩa ĩkĩte atĩa akũnuzi makoni women na men nĩ engĩ mũno. Rĩu ta kuga atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ nĩmanarĩkwo ũkĩnang'aria kana arĩa mena mawathe ũkĩnang'aria na gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Thirikari kuma 2017 nĩ yandĩkithirie list na nginya ũmũthĩ ĩtiana update list ĩyo. Koguo ĩthondeke naihenya na ĩgeragerio ũrĩa ĩngĩbota ku upgrade list yayo nĩgetha andũ aya nao matetheke, mũndũ ndagakũre na rĩngĩ arĩa angĩ makĩrĩa na arĩa angĩ matirarĩa mbia cia andũ arĩa akũrũ. Good. Emma wa Emma Bakers, from Emma Bakers marajira Kamau geithia Mama County. Na ketheka Emma. Haya, Kamau salimia Mama County, huyo madam ni Kivoi, ni Kivoi, ni Kivoi. Lois. Oh, ni Kivoi. Oh, ni Kivoi. Wewe Kivoi. Ni Lois kuma kia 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 ngũngĩ kana kia ngũngĩ, mũndekere ingĩremwo gũthoma ciugo ici na rũrĩmĩ rwa Kĩembu. No nĩ ndĩrona nĩ marakwenda mũno Thank you. na nĩ maragũcokeria ngatho. Ah, ũrĩa mũgoma tene aririe ũhoro waku na gũtĩa atongoria arĩa angĩ, he bata, kana nĩkĩ gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũratĩana ũguo? No mũndũ akĩrĩ na wĩra wake kũngĩ tũiguaga makĩrumanio mũthenya. Kangwire Kamau, mbara ti ũcũrũ. Na ni naturally kana ũrĩa njiarĩtwo nĩ mwendu thayũ mũno, na nĩ mse nginya mĩaka ĩrĩa twĩgĩkarĩte na wĩra ũyũ media for more than 14 years, ndwanaigua nĩ na mbara na mũndũ. Ĩĩ, ndirĩ ndaigua, by the way. Wanaigua nĩ na ngucanio kana mbara na mũndũ? Aca, I aca, don't. ndirĩ ndaigua. Tondũ nĩ mwendu thayũ na nĩ ngenaga na nginyagia nĩ radio rĩ, nĩ neraga atongoria a Embu tũngĩtetheka twĩ ta atongoria a Embu twĩkarĩte twĩ united na twĩna ngwatanĩro mbega, tondũ rĩrĩa twĩna ngwatanĩro mbega nĩ tũkũbota kũthiĩ kũ lobby na kũrĩa mbere. Ninga thiĩ kwĩ deputy president umuthi kana kwĩ president umuthi nĩ waninga no athikĩrĩrie, lakini tukathi tuothe twĩ national leaders including the governor no atũthikĩrĩrie makĩria. Koguo nĩ mendaga mũno mũno kũvoa atongoria a Embu twĩkare twĩna thayũ na tutikoneke takwa twĩna macindano. Gũtirĩ macindano maivo. Akorwo nĩ mama county, nĩ tani nĩ na wĩra wakwa wa mama county na 2027 ngathurwa rĩa kaĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ngakorwo ndutĩte nĩ ta women rep. Koguo ndĩna nafasi ya kũruta wĩra wa ngavana thaa ino, ndĩna wĩra wa nafasi ya kũruta wĩra wa single constituency MP, ndĩna wĩra wa kũrutĩra senator na ndĩna wĩra wa kũrutĩra MCA. Wa mũndũ arute wĩra kũringana na raini ĩrĩa athurĩrwe. Ah, tondũ weka ũguo andũ arĩa makũthurire nĩ makauga enyewe nĩ watũrutĩire wĩra. No rĩu tũkambĩrĩria mbara thaa ino nĩ mbara ya gwĩka atĩrĩ within 5 months. Rĩu wa mũndũ nĩ akinye raini yake nĩgetha wa mũndũ agacokia kĩũria kũvĩtũkĩra kwĩ mũndũ ũrĩa wamũthurire 2027. Aya, nĩguo. Na nĩgetha ndakegwati kwarivagwa nĩ ciang'ania atana ndaruta wĩra tondũ arivagwa nĩ mũtongoria fulani kana ndaruta wĩra tondũ mũtongoria fulani ndamũvecaga thayũ. Wa ni nĩ ingĩenda tũkorwo twĩna ũrũmwe ũcio twĩnaguo Embu twĩ as leaders a Embu, tũkorwo twĩnaguo na tũrutire andũ wĩra, tũtigatuĩke twaverwe wĩra tũgatindaga tu twĩkarĩte nthĩ na tũtirarutĩra andũ wĩra. Haya, nĩ hega. He mũndũ ũretwo Beth kuma Mbere North, Gangari village, arauga gĩcagi kĩa Gangari. Gangari, gĩcagi kĩao kĩ nduma, gũtirĩ bara, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ thitima. Andũ a Mbere maigua ta matarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Na nĩ mara maigua matiganĩirio. Na nä maragä muno. Koguo rä u nä revoka MP wake nä å rathikä rä ria kavindarä gaka. Akorwo nä Mbere South kwä na engineer Muriuki, akorwo nä Mbere North kwä na mheshimiwa Ruku na kwä na MCS iyo ĩngĩ. Nĩ Ũrĩa Mbere North, eh. Nĩ Mbere North kũu kwa mheshimiwa Ruku. Koguo mheshimiwa Ruku na nĩ nĩ araruta wĩra mwega, nĩ agerie mũno makĩria. Woguo athiĩte akĩrobia angĩenda support yetu twĩ the national leaders tũthiĩ tũrobĩ. That is where why we are there, nĩgetha tũvote gũtethania. Na nĩyo mandũ wa mbere nĩ maugaga nĩ arekererie mũno na nĩ marginalized, kana rĩmwe makauga nĩ ta kwa mayarekererie. Na niĩ nĩ meraga gũti ngũrani ya Embu na Mbere, tũbatiĩ kwĩroria tuothe ta andũ a Embu county nĩgetha tũvote gũtethania. Na koguo national government ĩgĩciria ũhoro wa kũthondeka na kũdevelop Embu county, ĩreciria across the board, ĩreciria ũhoro wa Runyenje, ĩgeciria ũhoro wa Manyata, ĩreciria ũhoro wa Mbere North na Mbere South. Koguo matikaigua ta kwa mayatiganĩrie. Nĩguo, good. Ah, he ũndũ ũkũgeretie kũgweta mheshimiwa Njoki wa Kirinyaga Embu border dispute. Ũkwendaga kuga atĩa hau? Kwa ngugaga atĩrĩrĩ Kamau, kwĩna rũnjĩrĩ rwĩtagwo rwa Thiba, rũnjĩrĩ rumĩte ya Kĩrĩnyaga rũthiĩte ya Embu rũkanyua nĩ andũ a Mbere. Na kavinda kavĩtũkangu nũraiguire rũnjĩ rũu nĩrũravingĩrĩrue. Nĩ rũrarehire Rwaretete thogothogo ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Nĩwaririkana kũrarĩ na thogothogo na Embu na Kĩrĩnyaga. Kirinyaga, yeah. Tondũ rĩu andũ a mbere nĩ mathingĩrĩrwo kũnyua manjĩ makuma rũnjĩ rwa Thiba, namo mama maingĩ mathingĩrĩrwo ma Thiba marathiĩ damu ĩrĩa ndwĩ Thiba dam. Koguo ũkethira rĩu andũ a mbere Embu mwena wa mbere nao matigwo matarĩ na ma na maĩ. Ũkethira rĩu vaina ngucanio rĩu ũguo. Koguo nĩ ngĩvoa andũ thirikari icio igĩrĩ ciikare nthĩ ciaranĩrie na ciĩgucane, tondũ actually gũtiarĩ ngũrani ya Embu na Kĩrĩnyaga. If you know the history very well, Embu na Kĩrĩnyaga ya yanda one yacenjirie vĩndĩ ya Moi, vĩndĩ ya Kanu, our late president, nike waokire akĩreta ĩkĩgaũranio. Ngwĩciria tu no politics nĩgetha gũkorwo kwĩna constituency nyingĩ na district ngũrani ngũrani, lakini at the end of the day, tiga tũtikaoneka kwa Embu na Kĩrĩnyaga tũrarũa. nundu wa kaundu kanini. Aya, good. Yes. Ningĩ ĩno ona cieri iratongorio nĩ atumia. Na iratongorio nĩ Ma-governors atumia nĩ mwana nĩ atumia. governors citibarire nĩ Embu mweci na kĩga anu a igũrũ mwena wa Kirinyaga. Kirinyaga, Ah, yes. matwĩta nĩ tũgĩkara nthĩ twarie na tũcokanĩrĩrie. Aya, ona Meru. Na Meru anakuo kawĩra Mwangaza. Nake no mwena ũcio koguo andũ no mekare thĩ na makaria. Na woguo vau tũkiuma mwena ũcio wa Mwea Kamau, kwĩna ũboro ũkonanĩtie na title deed. Na nĩcio gũkoragwo kwĩna thĩna ya title deed mwena ũcio wa Mwea. Tafadhali wana tũkĩaria ũboro wa maĩ, andũ acio nĩ mekara maĩ maskuota mũno, mekarĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩgũnda rĩo na matianabewa title. Koguo matigetere gũcocererwo ũboro wa title deed icio, metĩkĩre thirikari ĩmabe nafasi mabewe title deed nĩgetha makorwe maina wĩyathi ũcio wa kũmenya kũu nĩ kwao. Asante mheshimiwa. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngwendaga kũũria ũhoro tondũ nĩ watwĩra wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya agriculture. Mũgĩka campaign nĩ mwatwĩrire ĩ mwamĩtaga atĩa, minimum returns. Anga GMK he ũndũ GMR ĩgoka rĩ nĩgetha rĩrĩ ndarĩma karia rĩ, ndarĩma kahũa, ndarĩma macani, ndarĩma waru, ndarĩma mboga rĩ, ngakorwo ngĩmenya atĩ kĩndũ gĩkĩ ndendia nĩ nguona mbeca. Tiga mbuge process is ongoing. Ũguo nakwĩra nĩ kamĩtĩ ya agriculture, na nĩ thĩinĩ wa caucus nginyagia ya kaũa na majani. Kwĩ caucus ĩyo thĩinĩ wa parliament, na koguo ningĩenda mũrĩmi eterere atarĩ wagagu. Nĩ tũramenya, previously mũrĩmi no akorwo ndatetheka mũno ũboro wa majani nĩ ũndũ wa minimum returns na nĩ ũndũ wa nginyagia kaũa. Lakini rĩu caucus ĩrĩa twĩnayo kavinda gaka ya coffee caucus na tea caucus, nĩ twĩrutĩrĩte atĩ mũrĩmi wa kaũa na mũrĩmi wa majani agakorwo ena ũndũ wa gũkenerera. Na Kamau nĩ no kambĩta na niĩ nĩngakũririkania warega kũmbĩta ngumbuke ngwĩre barĩa twakinyĩria ndeto cia kaũa na majani, because twĩna mũbango mwega wa mũrĩmi wa majani na mũrĩmi wa kaũa, nginyagia mũrĩmi wa mĩra wanake amenye onake arĩ mathabu-inĩ macio. Ya mathabu-inĩ mau. Aya, good. Ah, rĩu ngwenda ũkiugaga ũhoro ũrĩa angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda kwĩra andũ a kũrĩa gwitũ Embu, no ũmere wĩna ndagĩka ta 2 ũguo, mheshimiwa Njoki. Okay, thank you mũno Kamau. Tiga mbere, mwikari wa Embu County, kwĩ maũndũ maingĩ twarie namo mwe tũtinaria maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no atĩ nĩ wega ngera mwikari wa Embu County arĩa mecuririe basarĩ no atũremwe nĩ kũmava onthe. Kũringana na ũguo twaria nawe Kamau, nĩ waigua twĩna kĩgĩna kĩao nĩ 1.2 million, na andũ arĩa ma-applyire basarĩ nĩ engĩ gũkĩra mbeca icio. Number 2, tũtikava mũndũ less than 5000 per person cia basarĩ, na category iria twanĩrĩrĩte arĩa maokire andũ engi mũno ana matai rungu rwa category ĩyo. Na onthe nĩ yakwa, matigecirie ko matai yakwa. No watho wa women rep kĩgĩna rĩ kĩa ngaf basarĩ mbeca gwa category icio inya: andũ arĩa marĩ na mawathe, vulnerables, cia single parents, na na PWD narikia kũgweta, na arĩa akanyĩrĩrie mũno. Koguo ũrĩa tũgeka nĩ atĩ arĩa makabewa mbia ingĩrega kwĩgana tondũ airemwe nĩ kwĩgana tondũ nĩ andũ arĩa ma-applyire nĩ engĩ. Ũrĩa tũgeka i rotational nĩgetha arĩa makũbewa kavinda gaka ũguo, vĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkava cio ĩngĩ, ĩkorwo ĩ rotational nĩgetha wa mũndũ wothe avote gũtetheka. Number 2, Embu County, FGM twĩ namba 4. Haya. Twĩ namba 4 thĩinĩ wa Embu County. Koguo nĩrenda kwĩra Munakeketa. Tunakeketa vibaya sana. Yani Ah, ukeketaji uko juu Embu. Uko juu Embu. Haya. Na Embu tukoretwo rĩ onthe twĩ namba 3 4 3 4 for quite some time, na nĩ embarrassing, nĩ ũndũ wĩna gĩconoko mũno ona ngĩaria mbere ya andũ. Koguo nĩ mere nĩ ra launch mũbango ũyũ wa FGM campaign nĩgetha twambĩrĩrie rĩu ũboro wa kũmenya nĩ tũrũa na ũndũ ũyũ atĩa, na hivi karibuni tugakorwo tukironji ndeto ya FGM nigetha tukorwo twina nginya mentorship programs na nginyagia ũboro wa early pregnancies, tondu Embu we are at 14% ya early teenage pregnancies ya ciana ino nini na gender based violence. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩ launch program ĩyo. Vau vengi navo nĩ mere we have good news. Twathi kwĩ president, ũboro wa sanitary pans ũkoretwo wĩ rungu rwa ministry ya gĩthomo, na twathiĩ kwĩ president anagatũthekagĩrĩra agĩtũria how on earth sanitary pans ciekĩrirwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Koguo moving forward, nĩ wetĩkĩrire atĩ mbeca cia, I mean, sanitary pans igacokua rĩngĩ thĩinĩ wa ofisi ya mama county. Nĩgetha ciaoka ofisi ya mama county, yaoka ofisi ya Dapwen, ngamenya ciana iria irendekana kũbewa sanitary pans igakinywo nĩ sanitary pans atia. Koguo that is one of the greatest achievements, turagire atĩ rĩu ũguo ciana citũ iria i macukuru ma secondary na primary Ona wavota na aria engi matai cukuru probably maina kathina wa kumatingia afford, tugakoragwo tugitamburukia njara yetu, nigetha tuone ni na matethereria na sanitary pants. As soon as ciakinya thiini wa ciandĩtwo thiini wa docket yetu ya mama county kana ya women rep, the 47 women rep, nĩ tũretĩkĩrio nĩ president na theca na directive icokio obici ya women rep. Good. Koguo nĩ ngũkorwo tũkĩmacugurĩkĩra, nĩgetha nao makorwo maina ĩtagwo period poverty. Matigakoragwo atĩ mũndũ akinya kavinda gake ka mweri ukethira ndarathiĩ cukuru kana aina mathĩna mengi ũguo mũno. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmaroria na njĩra ĩyo. Thank you. Ndagĩka ĩmwe tu. Yes. Wĩra ũyũ wanyu nĩ ũrĩ challenges? Mũno. Nĩ ũrĩ mathĩna? Gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges, Kamau. Tondũ mbere nĩ expectations. Expectations are too high. Na tarĩu ũkaroria thimũ iria ibũrĩtwo ava na messages nĩ nyingĩ mũno. Wana nau mavo kethira mundu arakwira mwana wakwa timuthiu cukuru, nina mbirũ ya thibitarĩ, kwĩ mundu mũremeru mocarĩ, twĩna harambĩ fulani. Ukethira kwĩna challenges icio na ndũngĩendaga kũmathikĩrĩria tondũ andũ aya nĩ makũthuria nĩ ũkũmathikĩrĩria, and probably you may not be able kwĩka maũndũ mothe marĩa ũreciria nĩ tondũ ndwĩna ũhoti ũcio, no nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩvota. Ũkageria barĩa ũkũvota ũkamatethereria. Challenges iria cingĩ, for example, nĩ tuge maybe movement from one place to another. Ũkethira maybe ta rĩu ũguo ũhoro wa barabara ti mbega. Ũkethira no nĩ wagĩa challenge icio, lakini ũcio nĩ ũndũ wa gũka na kũvĩtũka tũrutĩre andũ wĩra kwĩna challenge kana gũtarĩ na challenge, matũthurie nĩgetha nĩ matungatĩre. Na koguo it is my great honor warĩngĩ kũmacokeria ngatho. Na nĩ mere niĩ nĩ mambicĩ, mimi ni mchapakazi. Na nimese wega, mimi sipagui na sichagui. Na mama huwa apagui na achagui. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere unyo kwa unyo na wĩra nĩguo karia. 2027 wĩra nĩguo karia, Kamau. Asante muno na ũkage maingĩ nĩ ndĩgwĩtaga. Asante. Ngai atũhe mahinda ũgoka nĩgetha ũkorio ciũria toguo woria na ũgacicokia ũguo wacokia. Asante sana na thank you muno nĩ rwa kũmbĩta. Ngai amũrathime na Inoro TV. Amen. Ĩtũre na ĩtũre. Gũkũ nĩ wa mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Kĩrĩa rĩ, tondũ nĩ ndĩraigua ũkĩaria biũ rĩ, kwanyu nĩ Embu mwena ũrĩkũ? Runyenjes. Oh, Runyenjes. Kieni, Oh. Kieni South. Oh, Kieni South. Wewe ni mtoto wa Mimi ni Runyenjes. mtoto wa Runyenjes. Kabisa. Asante sana. Asante, thank you sana. Nĩ mheshimiwa Njoki Njerũ, woman rep wa kaunti ya Embu, niwe tuma nake njũrĩ kwa gĩthĩnjio kai nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ mwĩna ndagĩtarĩ Hamisi Kote. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndiũ nĩkĩ ũhoro wagĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩkĩrĩra. Ndaigua ndeto ciagĩa cama mũno, kĩndũ thũire no mehemehe. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Msiwe na deni kwa mtu yoyote isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get Upendo Kuu. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Njũĩ arũme nĩ rwamba. Ũũ ti rwamba, ũũ nĩ mũthuguiti. Icanjama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrageria gwĩkaga moko ũguo? Mathirĩ mothe nĩ mũtũka. Twĩ nau. Na mireka ũrarĩa na ũhoni. Wendo. Supplies. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre, tondũ niĩ ndĩ- Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4 cia ũtukũ, o gũkũ kwa Inoro TV. Andũ othe rĩu maraingĩrĩra Prita. Mareciria nĩ ahĩtĩtie na nĩ thũ yao. Njagĩrĩirwo nĩ njoe kanya gaka tondũ hatirĩ mũndũ ũkũria Prita kana nĩ anjĩkĩte ũndũ. Nĩ tũkũreheire project njerũ nĩyo Kitengela Lenchani Phase 6. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0716 833 358 o rĩngĩ 0716 833 358 kana ũtũcerere Nairobi Information House Kitengela nĩ Newton House na Bypass Kamakis. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife A 1, a 2, a 3, a 4. to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context.